Ndudu ya athuri ya kiama mwena wa Kabete ni tũgĩrĩtie gũthenga gwa gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩga hĩndĩ ya irua kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa mathomo. Marĩtie ũũ kũhĩtũkĩra Kamau Kĩmathi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndudu ĩno na Njoroge wa Njeri ũrĩa nĩ mũgongoni makĩaria gĩikaro-inĩ na aciari arĩa maratanya gũtwara imwana ciao kĩganda-inĩ ikarue igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ athuri aya kĩama. Rĩu niĩ njũkĩte gũkũ tondũ nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra wa gũthiũrũrũka bũrũri ngĩhakaga ciana ira nĩ kĩndũ kiumaga kũrĩa Mount Kenya gĩtarĩ kĩrĩma kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩrĩ ira. Rĩu nĩ hotaga kũrĩona na ngoka tondũ nĩrĩo rĩarĩ wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ atĩ mwana agĩthiĩ kũrua no mũhaka angĩahakirwo gĩtumĩro nĩ haha harĩa ahiagia naho nigetha mwana ũcio akorwo arĩ kũrathimwo arathimĩtwo nĩ athuri arĩa makinyanĩire. Nĩ tũrauga mwana arue o tene ahone o tene na aciari nĩ tũkũrĩkanĩra na ũrĩa mwana ũcio kũrorwo na kaingĩre ngeng'i-inĩ njũru tondũ ihinda rĩrĩ nĩ inene mũno mũciĩ ahote gũcemania na andũ mekũmahe mataro marĩa ithuĩ tũtamũhete. Ũmũthĩ nĩ aciari twĩna gũkũ tũtirĩ na mwana ũrĩa wothe ũrarua agoka gũkũ mweri 14 kuma rũcinĩ rwega arue tũikare nake wiki ĩyo yothe nginya mweri 22 nĩguo tũgakorwo na graduation ya ciana citũ. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kiengeri. Tũcine ndokĩra kavagala Gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Naivasha Town jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Right, a very good morning. Shiadeta wega thaa 5:14. Sisi ameangusha wewe huko online. Sisi amerudisha wewe. Right away. Right away. Yes. Metabone ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Sasa tuko live on Facebook, live on Kameme. A very good morning. Thaa 5:15 na niĩ njĩtagwo Mũthoni Kĩromba. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na nĩ nyuma na kaũndũ ngwenda gũkwĩra. Nĩ ngwendete mũno Dr. Kaswiti. I thought you should know. Na usiambie mtu. Kaswiti daktari. Kama kondo guothe by the way over the weekend. Yes. Ginya na kuturathiete karothi. Sweetie. Gĩndaiga woi kinya athuri sweetie kinya andũ anduthi. Haya ucio kĩrĩ sweetie wahĩtũka ũguo. Haucio nĩ sweetie mahĩtũka ũguo na stage. Sasa sweetie. Sweetie nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ngwendete. Na ũgagĩtiga mbara kidogo. Sweetie bara. Sweetie. Iriki ngũririkanĩte Dr. Wanjikũ arekĩte. Mũndũ aratindĩkĩte ha last week. I will remember where you are away. Well, that was Thursday, I'm a Friday. Where you are away. Abu tell me. I can't remember really. No netwekire kĩndũ gĩtagwo atĩ truth or what? Auntie what? Truth or dare? This or that. This or that. We had this or that. What is that? Na netwe na challenge ĩngĩ watũmĩirwo nĩ Kubai. Rĩu ndũkanamĩke. Nitũpe. Adakwĩra nĩkĩ. Ikenderera ũke audition na ngwere tulikuwa na Kubai. Alikuwa amekutumia. This or that. Yes, yagatia. This or that. Tabore gimaka fagara. Nĩtũgũkwĩra tabore Kavagara ndenda kwamba kũrĩha bill ciothe. Ndio da mũndũ rajirondera. Jikare ona ni ndienda mũndũ tarenda kwamba kũrĩha bill cia client ambere mũcene. Joy Millers Limited. Yes. Nĩ kambuni ĩragũthĩra mũtu na njĩra njega.
kabuni ya goko gwito na goko gwito kirima na magacoka magatorithira ngimo karigwa terere mutu no wa goko bururi-ini kana ne wa goka kwagira ngima kwagira sama raha premium kavagara na ohomena Joy Max Maize Meal ucio marawita mwivoko ni wa ngima na nduri na goro wenda kuriaga kimoka hona ukoma pa igera duka-ini yothe hakuhe nawe distributor hakuhe nawe supermarket hakuhe nawe igera gwa kanini haraka kuria Naivasha muthenya wa furahi day this Friday tutachachisha hapo na by the way it's been a minute kumbe natoka Naivasha tumewami we are coming this Friday nacho matire itherũ na nĩ ndĩrarohe kũndũ kũrathiĩ ũguo gũga flood mwena ya Kĩhoto Ngai nĩ akũtũgitĩra tũtigũthiĩ na kĩguũ yes ntwarega Friday guys Naivasha we have a date there at the stage. We missed you. The last time we were there just for this one still. Yes. Yeah, you remember when Kiroli wanted to come here and fly? Yes, that came from there. Like, it refused break. Yes. It came and it started. And the driver came and we lifted him up. Yes. And we sang for him. Yes, this time we are standing at there for Kanini. God has gone before us. Nothing like that will happen. Amen. Hallelujah. And all the glory be to God. Hallelujah. Investment Limited turi haha gukunyitirira urabatara o gukorwo na logbook yaku tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70% na import duty tugakurihira 100% tukuhea kwa jagirigana nginya milioni 10 na leo tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers mezzanine floor na Nairobi Information House Mombasa Hamba House Kitegela Newton House na Bypass Major Complex third floor. Vimone 0719880883. Na website ne www.togetheras1.co.ke. We mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno experience eno yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ikundu kwega undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta pesa ciaku muhuko uririkane tucionete na huthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhorere thimo o riu 0719111555 o ringi 0719111555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza. Top Care nĩ muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lands nĩ thaa ithano na ndagĩka 20 mathaa ũkimenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte tũgagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very affordable gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere Nyeri kũng'ethera stage Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kirogoya, Muranga, Kenol, Kagari. Fimone 0721328383. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Right, thank you so much. Niede mitambo-ini ya Kameme haha ngigutwarithia mucuri na nie njĩtagwo Babety. Yes, na nigetho chef gathemba the team master. Waigua ndagũtubia please. Ukisikia dere anagũtubia unasema usinishautie. Wewe ni last born. Mimi ni wasi yes. Oh no, Sicilian.
Ami ndio last born. Wao ufunga mshipi. Yes. Kuna matambulance na mapoto holes every now and then. Lakini kwanza uko umekunywa chai ya LNT. Hii ni chai tamu sana. I read you. Ore kiroto masani tonina magashama. Mani. Ugacoka kanyotoka. Aigue. Yes, kai twendaga atia. Wathie duka-ini ri, tugetia macani. Etia macani ma Ellen Premium Tea. Na macani maya ni ukumona kundu kuingi muno. For example, na ndo ore mone guthoma duka ciothe igira jamaa. Jamaa ciothe. Igira Mwindi Mweusi. Igira Sam West. Igira gwa Kanini, igira gwa Sam West. Visual Flames. Fast Mart Supermarket. Igira kwa Junior kore Githuragia 45. John Tech General Merchant kia Butauni. Ecomart Supermarket ciothe. Rema Chem Supermarket ciothe. Smart Home Supermarket wa Gige. I tell ya. Flocom Wholesalers. Guothe. Miri Supermarket gacie. Kila mahali. Mashani. Ma Ellen Premium Tea. Na huyu ni premium kama wewe na mimi. Meme Classifieds. Ni urenda gwaka flats, apartments kana nyumba thĩinĩ wa gated community estates kana wake mũciĩ waku mũthaka wa gũikara. Reke wakĩrwo nĩ Rax Company Limited. Aranĩria na director wa Rax Company Limited ũmũthĩ. Wakĩrwo nyũmba thaka, ũteithĩrĩrio kũheo approvals na design njega nĩgetha flats kana apartments ciaku ciumĩrĩire thaka cione akombori na ihenya nawe wambie kuoya rent ona ihenya. O rĩu aranĩria na Rax Company Limited. Thimũ nĩ 0724 809 761. Wambĩrĩrie thabarĩ ya gwaka flats na apartments ciaku. Thimũ nĩ 0724 809 761. Rax Company Limited. Think better, plan better, build better. Kameme Classified. Right, thank you so much. Fahari Homes maratweratia. Yes, Fahari Homes maratwereria broti njega muno cikuria mwena wa Matu kundu witagwo Kithioko na ni broti cikundu kwega muno iria uraciamukira na thogora mwega muno. Imagine wina ngiriga na rimwe ria 45 wina broti yaku ya 50 by 100 kuria na noda eka 20 tu kuma Matu town. Oyana beno ya thimu ya Fahari Homes ni 0704 00011 0704 00011. No, raha chapati soft ugali kushika Muikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshemania na team Shanjamuka na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul na special appearance ya Mwihaki. Rũcinĩ ndokĩra kavagara muthenya nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers Limited Kabagara. Wero kamu na wakinya gũkũ Petans wikaribu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Gũkũ tũrakwĩra ũka tũtirithanie nĩguo tũkũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka a professional driver. Na nĩkĩo tũkũrũmbũyĩtie na Ushumi package ĩrĩa tũragũtuga na 15% discount na Petans Usalama Foundation magagũtuga na soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tucerere Kiambu Petans Plaza Githunguri Rimuru Rwaka Banana Gacie Wangige Dagoreti na Kawangware. Thimũ nĩ 0721328383. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Thank you so much. A very, very good morning. Kezia Wakario Kidori unakoma we Siaro. Amepotelewa na usigizi. Ameamuka kusikiza Kameme. Anasikiza Kameme, najua pia naomboleza besti yake Betty. Manze. Betty Bayo. Kudire sirene tada dhita na kedo 25. Sherushini. Oh, Sherushini. Oh, muthenya. No, it's midnight. Midnight. Is slightly after midnight. Neroshini, but Sherushini is arm. Yeah, it's arm. The arm. I agree. I think it's about there. Yeah. Oh, pole. Salimika sana. Tekogo. Oh, naiteo. Tigo ke inya ni ke ta kubab.
ugatheka guko kajigete haraihu meme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 Septemba o nginyagia tariki 30 Novemba mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana share branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No kameme Samido geithia thikiriria ateke ugeithia muthikiriria nigetha utige kuhurira thimu ndiriera-ini aigore wanuma na no manya thikiriria ni maigwa kiuga ati ni murabangira irua ningwiraga umenyerere kanua ndiugite uguo na urari uguo wi mathiko wiku ni mathiko ire macoco wa mofa muna guku moro na ka urari uguo wiku to no waturuma muno Samido menyagirira kanua Samido ndurona riu wina nginya ciana ngima riu cingeigua ndeto iria uraria guku iti uru Atere idero Endoke mundu othe uragira thaa 4 nginya thaa 8 ni mundu mana resi ni mundu renda aretu ndaramenya de studio na nikamwikira kameme-ini agacamba riu acamba the othe nginya ruraya sorry kanu omenye nginya Edina Kezia ndirona me mitambo-ini ni aigua uri uranuma ni kimera ndona ni kinyire riu ni ndaziria kumenyere hari metwa kono wende ni uria ngokomaga ni kimera dikingira tokoma no ni kaundu anerira Athie akanitha Samido tucemanie Friday wini ria ndo Naivasha bye na reke twere Bishop JJ tugwite twere andu mena mutwe mwega ana mandari mutwe mwega imagine na kahura thimu inya ni ndirona thimu ikirira ndaiga reke biru yo kirihe ndoya ajere ru urenda tugubangira irua ri maka ndari wo mundu ucio ajira ati ndamba kurora na mutwe mwega na amenya no yakuhuragira ne mathiko ati ni urende makomaga ri ati wana ni mtu mzima kwani unataka uimbe saa ngapi basi imba kesho kama unaenda home ndirigwe ndemeraga ati na mokire kundeithia show tini ene mashabiki omoka kuinira of course yes you should know better ndio ukauga ati ndithie show ya wakirumba ukire kuinira mafanza ku aria makwendete na makurumagirira ta imagine akijira uguo that's bad no ngumuthita ona ndiko muthita ngakuonia twathie Naivasha Friday Mwanya kadina Absa tukuriha bills tu eni igira nduka-ini weke shopping na uswipe ciringi 1,000 guthie na iguru kana weke transaction ithano thiini wa app ya Absa o uguo tu wigire mweke-ini wa kwihotanira ciringi milioni 1 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia jamba, eno ni game changer. Kuma tariki 1 Septemba nginyagia Novemba tariki 30 thaka kadi ciaku wega na Absa milioni 1 niwe yetereire. Mawatho na mitaratara kuhuthika. BCLB number 0000264. Share website inaitwa absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ndetekia Samido ndari mutwe mwega ona niguhura rwimbo ruru ndari ndetekio muthi na gwiciria kina rwimbo ruru andu aria makoragwo waya fiu korogwo 100 ona no thigoti-ini tuge marorwo matire mitwe miega ani ni mutha witu no mutha wendaga woya thimu nyihie volume yes tondu no uge kiundu anything kiuru ungikoya thimu ya Samido be very careful yes
na igeitage oya de andu-ini ni Bishop Ben yo dukano kwi handu thimu yaku ina phone ogera gucamba tabore mucere ya tuna mucere mwega muno mucere ni wa Jamii Pishori Rice ya mucere na iria mamiona no atutisa mu choka wega no ya mucere na iria TBT mahaba ile choka wega to ya mucere na iria Ithio kinya neto atukanagia rubio wakoroga na muciana ni mone na mutugo ageni mainuka mukanungira ite Niki toigwe no toigwe kana muhano guo mukuhanaga We wanted to see kama you are just like the way you are dressed. Nene ikore to itamba niki regi ama na matene mamilenio inywe ne mwanukagira ite ndio twanukagira muno ageni mathi ukanugira kuria makuikarite Evika kwanza Nairobi nikio ndireciria milenio iheho ngona ni tutigite itheruka gutire mu milenio no muginya mukoro cio witagwo Samidi mundu wanungirire giti ndungihona yandika ukwenda deliverance no urutirwo ngoma ne deliverance na icio no urutirwo ni marevo ma Mark Bishop kwa bata icio ndungirutwo oguo kawaida what was wrong? No, we wanted to hear. Muthoni wa Kenya njira njira msofunda no gukiuria kwanza wendo hana twanugagira no ni ndafuta kirumba witu no ni rundi gatagate wa maboi meri kirumba ina toto witu anungira na ni ngarungira maya anti mainuka ai tukamasha makirumba vituma no gikona gakirite ndungicire kindu kangiuga no icire kirumba itu ni mundu muthomu ne kumana statement na ne graduate ya Kabarake ona juga ni ngai ndi muririkane kirumba no arikana no anungagira ite na gukuone mburi twathi kurithia no niki twanungagira we ni wanungagira evio ni mirini no kuma tikwega ria mucere taba tore mucere Nene ndaherire. Ndio twakuagwa nginya ni mburi. No ne twakinyira handu wanene waraiha muno ri. Kuria mama ma mburi na manguku cia thĩnjwo na mitingo ni twayaire mitingo kwa sa twagirima tuburi ri. Are ndonire hatari hega. Andu ni marauga ni manugaire. Nginya aranjeta Joyce Wambura auga msofunda. No nginya korwo nawe ni mwanugagira. Na kono warugiririo menya no ri nungira. Wakonugira we munini. Josi arega mso shaitan. Nimeitikia lakini mimi naongea ukweli niende kwa Yesu. Mshana na wa Jamii. Jamii Pishori Rice. Ati Muthoni wale mwaganu muno. Ni ndire ndaiga ndari mwega we. Ni ngai uhatarite. Ni tharitwo ndikiri mukuoni. Ndari kindu kiuru. Na nukia wageni wakienda agathu. Mayanti mathie amwere marokaga maikaire ya magwenda no ithuru igicagi tukiuga tarike bi we kare ithabu-inĩ rĩa andũ acio matarĩ mĩtwe mĩega ta mũkoro wa gwitũ nĩndagĩtĩkĩra mucere ni Jamii Pishori Rice one mucere wihotanĩire kuma Mwea na mucere ũndũ nyitanaga umaga kamwe na ndeto njega makiria egie Jamii Pishori Rice ni ati wona waingĩra supermarket ihinda rĩrĩ rĩa kana festive season ĩno kilo ĩmwe ni bei yao yothe ni hũrĩithanwa kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300 ũkahonokia ciringi 50 2 kgs ũrenderio 490 ũkahonokia ciringi 100 handũ ha 590 naguo mũhuko wa kilo 5 ũkenderio 999 ukahonokia ciringi 451 tondu kawaida no gurire 1,500 ogwo ingira Naivas o yothe hakuhe nawe ogure mucere wa Jamii Pishori Rice kuma Mwea nigetha ukenere mucamo mwega na ungenda gutuika stockist kana gwitia mucere waku hurira Alex wa Jamii Pishori namba yake ni 0700 081115 0700 081115 na twina voucher
ira to kunegereria kana gift hamper negetha uthie na ivasire hakuhe nawe ugwatire twire atiriri mucere uyu ri uthondekagirwo ku. All right. Andika kwetuka 20014 20014 wajitena kiuga Jamii Rice. Avenues haraka. Avenues no maratwira wenda ngombo njega wewe biacara-ini ya agribusiness aikoro we stockist wa Agrovet kana we supplier we kinya uko kwa Avenues hihinya *789*89# *789*89# negetha wona kana ura qualify kuheo ngombo kana umandikire kuhitukira WhatsApp namba ni 079021243 079021243. Kenyita wito mitambo-ini. Kenyita araiga obane atia na obane anukagera ite. Acho dagia. Juliet wacha kujifanya rich kid. Atumelelewa Nairobi wewe. Mwena ele nakashoma lewa eneo ado marika masio mega. Elena ne hana. Chiro wana Ivas kupwa. Nona asio. Ona Sami dereva. Faiza raiga tiga isena ria karaiko. Ithueto ria marika macio na kurumithia tunyonyo jorori. Imagine jikarete haria ndemu ite haitu hakuhe na handeithi. Ngimirumithia. Inenehe. Indarumithetia. Ni ndaregaga itikanenehe. Tacia kazi ni yako. Ndonaga ikuiga no. Twatweragwo ni warumithirie. Na ndetakaga hina ya mugunda ya mahuti. Twana maundu maingi. Na gucuna thambo, ithu twacunaga thambo tuhige na ha thutha. Ukanyita thambo kamecuna githurai. Akathitira. Aliku had a lot of stress. Mirenio heho. Kiutura wone anti Jamaima. Heho. Tobe tugeithia andu eri. Happy birthday Sam. Aya Sam, birthday Sam. Aya Sam Karaiko. Sam Karaiko. Na ne twin. Makoro me matwini. Matunu no rakugwe. Eri. Twin ni twin. Uko na akili zingine? Jadio iria ria kugeithia. Munyua we kuria gwito mashainare. Ate uga isimi ndwarathimo ciro mucai tutingiuga rathimo ni muthuri mwaganu. Twarega. Sasa tops. Shaga Jesse Silver Mist. Haya Junior wagithogoro baba ni ahurukite. Na ni cancer ma enyamu no ni gakuo nayo. Na mathiko ni muthenya wa rucio. Barabara cia kuingira hau hao ni njuru we. Mweshimiwa Wanjiku wa muhia kwi undu mungihota gwikira Junior mabara yo magakihota gukiingiria mwiri. Nderero ni bara njuru muno. Mugwiteithania ate nginya na governor Badirisha. Mweshimiwa wa gwitu kibeberi ku ni kibeberi. Pole sana. It's devastating that the burial of my dad is tomorrow, but the state of our road is worse. Impossible. The last time we were there, it was very bad. Governor, ito please. When no gathimo kamwe ndagitari Badirisha, na ndaguthaitha muno vava witu. Na niwe yawa. Horatu gathimo kamwe makuria kwa Junior magithogoro. Na ni kuria twathiete mathiko ma ciana na mutumia wake. Riu ithe ni ahurukite na tutiguthikana ringi. Gicagi kiu bara ndingigereka na ni giconoko kinene muno tukuite mwiri na moko. Please governor korono igue na ni witwe ndugu please governor. Na jo report ni akinya ikaka undu. Please. Kaka undu. Koguo ohoro cio ni gukiagirira. Aria makire online muroiga atia? Hena andu eri atatu. Maruga riu twambe tunywe mai. Tuingire. Jose akoragwo kuria kwa bonfire ni akugeithia. Nimesalimika sana. Na geithie kabu. Na Sara Mutali ageithie kio nake turai nake ira by the way Mashakaya. Nice. She's a friend to Betty Bayo. Blessed Hunter. Thank you. Pamela Gatweri. Igwe. Darlene Maina. Grace Gadhuma Ekoria Ruton Market. Yes, ona Grace akiwa UK. Okay. Nicole Wambesh. Rekiza Reshol. Mudogo wetu Kadifeli. Yes. Jakufu wa Moline. Nona mudogo wetu Beatrice Mungai. Jamie Kiarie. Yep. Madhenge Electricals. Nona mudogo wetu JS Caress. Yes. Wa Gunyo David. Huko ni kama MFM official. Susan Kabu. Right. Zipi Kanae. Korea Seychelles. Yes. Karanja Wage Tao. Nyeri tuanereirio kameme muno ucio etagwo Anwaga Kere.
Joel wako wa Mathore, Dolly Classic, mudogo wetu Shiko Kamam. Shiko Kamami wao. Yes. Jora Mwagi Komba. Paul Udias. Shiko Kamam. Na kuria siasa cia mbere by the way irathi atia ndirona thirikari ubite hema kuu. Tuona ruora guikara. Thirikari ni irathi muno. Irumbanira ma minister, ma governor, ma CS. Ndoko ni retigira. He aspiranto wa ore torere. Etagwo muto. Mobak something mo. Mathede. Muthede. Either Muthede. Hena uriko na hena uria winaga. Hena Karis. Karis ni wa Newton Karis. Newton Karis. Ucio na kiama kiria kia Mheshimiwa Muturi. Uria Muthede no we mwana uyu ungi. We na thirikari. Mwana uyu ungi wa thirikari. Haya. Tataira tukionora gogo ikara. Na Karis. Karis. Muthoni kafegio kana na ni gware mainagera igira bunge. Itwe winete ro mafagia yani ko bunge ko mafagia ala matararuta wira Newton Karis. Wewe ni kifagio, wewe ni useless, wewe ni kenenyo ya kutumika na kila mtu. Lakini ungefema tu Muthoni. Huko na mtu mwingine Karis na ninasikia kama naweza kusemea utawin. Kini bibi yako inafanya roho yangu kidogo. Lakini kama ni option ya huyu mwingine jina yake tena ndio hapana. Mubako ate. Anakiruta Muthoni basi. Etwa Muthoni rwebo-ini. Ona kavozio. Ucio ngoroiga Muthende ri. No rega ritwa sweetie. Ndirarega gwitikika bunge. Honorable Muthende, you said you have a bill. What is the bill about Muthende? Honorable Speaker, sir. Yes. I am Muthende. I Soru munure swear. I Muthende Kahiga. Do hereby solemnly swear. Unajua na Kikamba yeta wagetimba. Niko thuku mundu wa Ngai. Ekanelike baba Newton Karis. Ai kase. Ukanaku. Twenda yini? Nenda gotabia bai Muthoni kifagio. Muthoni ne aigwa thoni na aibu. Karisi nikikuri mema mai. Wapikalele wewe. Nikikumbuka vile nilikuwa muaminifu kwako. Narudi kwa nyumba yako na huku wewe unatosheka. Wewe ni dangerous. Karishi mwana wangu sitasa. Masene mashokio. Wewe Karis ndio ulikuwa kichwa mbaya. Jangili dosi wewe. Iwapita. Nitenda nikiwa kwako sitasahau. Usinikumbushe kwanza tabia yako ya ulevi. Ukifika ulikuwa mlevi pamoja na viatu. Usiku nikukaja wala kutapika kwa kitanda. Mimi nikashindwa. Mimi nifanye nini? Na wewe sio mtoto, huwezi ukafungika na mimi. Hapo sasa. Hapo. Go Newton. Siku nyingine zile ulikuwa unatoka kwa baa, ukiwa umeandamana na mwanamke hadi kwa nyumba. Na mkifika kwa nyumba mnanifukuza kwa kitanda. Mimi nalala chini kwa sakafu kama mabusu. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mpenzi tumetengana hata ingawa sitasahau. Hapo sasa. So unasikia huyo at least. Mane mashokio. Ugo niwe Muthoni ruwa-inire. Kisema order Honorable Muthende. Honorable Muthende sit down. Wambere wanasema nini juu naona hapa kina ni Mureithi. Mbere mwasemaje?
mbere huyu ni Ann Muriithi Muriu anakuanga wa huko. Wa mbele. Huo ni wa huko anasema wa Newton. Newton iko. Ati Mugoshi wa Gathemba alikuwa retreat ya maombi. Yes. In fact from day one. Ati Newton alikuwa pia anakojoa kitanda, Mapenzi ya siku hizi yanahitaji uaminifu, na wewe unabadilisha wanawake ni kama nguo. Wacha nikuondoke, sitaki mapenzi ya hasara. Wanawake wangekuwa ni pesa, ungekuwa tajiri. Leo una Wamboi, kesho una Akinyi. Usipomongwa na gari, sitakugonga na ukimwi. Hapo sasa wewe unajua lazima anabadilisha ni artist. Jaribu uaminifu. Artist anakuanga na ako ka weakness. Uaminifu. Tukipenda na honesi. Jaribu uaminifu. Tukipenda na honesi. Jaribu uaminifu. Tukipenda na Wamoni. Jaribu uaminifu. Tukipenda na Wamoni. Jaribu uaminifu. Tukipenda na mpenzi. Jaribu uaminifu. Tukipenda na mpenzi. Jaribu uaminifu. Usipomongwa na gari, utagongwa na ukimwi. Usipomongwa na gari, utagongwa na ukimwi. Ai, sweetie, utagongwa na ukimwi. Ai, sweetie, utagongwa na ukimwi. Kula ngama. No kangara. No kangara. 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 Selecta. Ya wape. Kangara. Kangara. Sinisho yake. Ndakwira riu ona ainiaga mambite kuroterwo ni Samido. Ngatwika mbunge, ngathondeke mawatho, ingĩgatwĩka mũmbunge. Nona ini riu nĩ maingĩra mbunge, nĩ mambia kũingĩra ũmwe ũyũ Karis Newton Karis kĩmone ũrĩa magũtwarana na mũndũ ũcio ũngĩ muga rĩtwa rĩake nĩ rĩu angĩkamũcinda ũgatuĩka atĩa? Mohoro matha inya tũrathoma ta Wangũi wa Ndirango, njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Mohoro ma hi na hi nĩ atĩ Newton Karis nĩ arĩkia kũrũnda mũthende na amũrangĩrĩria thĩ. Mohoro ma hi na hi Newton Karis nĩ arũnda wa mũthende no ndogwa rona. Ugatirire ketunyitanire na reporter witu ebere unie ndi reporter de ground. Reporter witu ebere ni akwaria macio na mangĩ maingĩ. Thank muno ndakunyita wega muno. Ndakwamũkĩra wega muno. Wapikelele wewe. Mwathani. Haya, shikilia wewe, mambo yako imeisha. And in 1
2, 3. Hey, do the honors. Hiyo ndio inaitangwa kupigwa surprise. Introducing. Asha introduce. The one who has introduced himself. No surprise, guys. Hey. Just let us give it up for the one and only. Yes. His Grace. Yes. Archbishop. Yes. Yes. Hey. His Grace. Hey. Archbishop. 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 Zabu. Wapi kelele Archbishop. Lost and found. Finally back home. East and West Hope. Wapi kelele Archbishop. Jen. Maina Gitahi Wangare. Oh my God. Hey, karibu sana, I tell you. Leo umetupata. Nimewapata. He, nikikwirega kuma atuika Bishop no anyoroka. Maguta macio ti maithako. Ndona kata ndiragira. Ni wagirite na njira njega. Good to see you, Archbishop. Thank you very much. Na tumezoea hiyo jina. Archbishop. Haraka upesi. Good to see you and we've missed you. Karibu. Thank you very much. Karibu. I missed you too. We've missed you. Reule. Hena ndo makoreto makijukirira. Ati ni deheni. Ati na madheni. Ati agimakajira ta mundu ta Brandon. No wako jira tiriri. Ati ni ajirite we muikamba ati nginyito ndu cio no huthu ndakiuria ona ira arajira we haria ari no aratitigite na thimu yaku arajira atiriri ati matheni ri hingo ciothe ni teaga tucui atira ati kajara bitakaini togo ndukuwa ya thimu ati heni riu ndathikiriria riu ngarigo ni atia no ni ndagikena ni kumuona especially Jesse no no me onoria ona na kanua ngai guo matwire gaine nginya baba akihurukite baba ni tene akiri watuika Archbishop last year ni tene na Tracy wako ya Tracy yako hapa my good friend no ni adeketie muno Arakeia na mathaheni thio arafu ni okakithii ngimenyaga maundu mangi ati andu aya ari ni ukoragwo umatindikite muno undu ati mangikorwo makiarangia na mundu utararia nake no mage wira niguoya gutiro wanjariria onake to matire mamenya murugamo waku Atona madithi atota wetha wira tha ici mama gikire tu yakira magakira ndo ari Amerika getera ni meko jeta onai batirari ona nini ona ko hidege nigere wale ndathi Germany na ndatumiro kabisa oi hando gicakaya Geririkana ithima giko yura atiriri ati nyine ngikarega ni gukua ikuaga nigaroga niko karega nyina ni nyina ya karega ni racino ni iria nginya huruke nginya teri ucoke tiri ya mweregete kuongithia ri kenda kuhurukira Germany hata keto gicunje kamera ngo kende na inya 18 nani tondu tutuire na mathaheni ndi ndamiona mheni ino matheno ihuriku kana idori ndumio every time heads eye and hands up, yes, head above the water, yes, eyes top jogeru ninge nyone heni iyo nethine kanirio itindikito igatubunyeka gicunguruma ngiuria kana turi cini agukinjariria akinjire tereri maito witũ arĩ o muoyo nake agĩkira
na no ndikire ndagirirwo muno ni mitambo uhoro wa online ni ngoragwo ndi thina muingi muno riu nigukirwo njiragwo tondu ni thimu yakwa no ya kuhutia kunyita kana WhatsApp mandu mau mangi no ngagithoma riu ndageragia kuria ngaigua ngona anirira ati ni ohwo ngiuria mwathani andu aitu manyitirwo ganda areke Tanzania moragirwo kuo uyu ungi nake Jerumani kabururi itu giukireirwo ati ne aruna aitu ayangi ate ni ho ni ho na ngiuria mundu biu ati ni ho karaiku ata arafu bathahenia negena muno kuu na ya matireigwa githungu ya Majerumani one katari woru ena gwe anyitwo nake nake acoke kurende kitwa ndagitari umwe handu angorete na itari wokire akijuria serious nyingi ndito acoke kijana psychiatrist kimuri ugukite gwika ate frata nete merire kwina muguruki akendora akaje nginya ritho ayegira kindu ngimuria terere ni nawe no wana te muguruki afaina guthaka thakire tondu anjirite atiriri ndana kumenya fiku ndi muguruki no nacio mwamwirite o tondu nacio twahitanitie tondu he maundu anjikaga matari mega tondu we hau angorire ri ni ndabataraga kurorwa mathugumo kana hikahinda kana na ni ngikomete kahinda kana ndagitari ni metagia ni mutugo wao hau ndakomete ri mathugumo ona ndiakoragwo it is nil by mouth kindu ndiraria ni ngomete gitanda-ini na ndiragiukira ndagia na undu ri ni ndahinyanga ngaro kabero magoka riu hari umwe nasi ni nginya hurukiti uguo ri ndaigua no na no mibuto ya thibitari ndiri mucibi ndiri nyororo ni ndaigua kwanyita guoko anjoya oya guoko ngaigua guoko ngarigo no ucio waguthukira bururi ndaikaranga agoka thutha ndakathaitha uyu ngaigua fra riu ri na ndiahotaga kwaria akaigua hingo ciothe kuthukira bururi nena gacuba akanyita cindwe ngĩigua bana haha ndingĩtikĩra rĩu rita rĩa mũthenya wa gatano ngĩmwĩra wewe toka hapa we nĩ wakuonire kũguthũkagĩra indo cia thuri nĩ wakuonire nĩ irio ũhete gũka na maĩ we ndũkanakuhĩrĩrie wega unakuja unashika mambo ya wazee nĩ wakuonire bũrũri ũcio hĩndĩ ndarutwo bũrũri wa cindwe imagine rĩu mũirĩtu ũcio na wathire akĩandĩka maratathi-inĩ atĩ observation ciake cionania na mũtwe magĩta ndagĩtarĩ seriously akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mr. Maina ndenda ũnjĩre twĩ nawe rĩ tũngĩhũra thibitarĩ ĩno yothe nginya thĩ na tũcine nginya arwaru tũngĩnyitĩra nawe tũngĩmĩhũra ndagĩka cigana rĩu reka ndĩmũgũrũki ndamũra twanjie ngĩmũrora ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ĩka ũguo kuma haha tũrĩ gũthiĩ kwa DCI nĩ mita ta igana we menya anjia gũtharia no menya ũtanarute ihiga rĩa mbere ũkorwo wĩ mũrathe no ũtharie wĩ wiki na ũgĩcina arwaru rĩ wambe ũnjeherie akĩona nga ndĩ sawa ndũrĩ na mũtwe mũru ndirĩ na mũtwe mũru ndagĩtarĩ agĩthiĩ riu nani thutha ucio ni ndacoka kuigua ati nawe kuria ri we ndukire kindu kingianyitirwo aya mundu anyitirwo bururi mundu anyitirwo bururi riu thina wa atumia matikire bururi unginyitika no muruna wakwa no muruna wakwa kio mwana akere akiguthokirwo ni Majerumani akariuga atĩrĩ na nĩ arĩ na ngita na kũu harĩa agetherwo ngita kũu na morire magĩthi makiuga nĩ mũndũ mũrwaru rĩu we nĩwe monire ũrĩa wagamba na wanegena makĩmenya aca matikainũke ũyũ no nginya thimwo rĩu niĩ ndagĩtĩrĩrĩ na rĩu kĩnjaririe na kũu kwĩra ũrĩa mandagĩtarĩ nĩ mahandũragwo magũrũki ndĩkĩrĩ mwarimũ wa psychology mwathani thikũ nyingĩ waumagara rĩ nĩ wananjũkĩra na kĩndũ ona rĩngĩ ndora ngona kĩrathimo no kuma ndacokire ona magirwo ona kĩrĩa matangirwo akĩonire kĩndũ rĩa gĩthimagwo mũtwe andũ acio nĩ matũtangire no nga rĩu nĩ tũrĩcoka rĩu tũtarĩ na thĩna mũingĩ andũ acio nĩ matũtanga nĩ mamũtangire na mũno nĩ magĩtangire mwanake ũcio wa mũkũyũ mamakirio nĩ bũrũri rĩu ningĩ andũ angĩ arume angĩ nĩ makorwo mena thĩna
tondu kuri maikaraga nginya thĩ ngari-inĩ thigari nĩ ihutagia andũ ũguo akĩrora atĩ nĩ kũrora mĩcinga ta ngari cia morora-inĩ cingaraga central haha athii othe makamba gũcekwo nĩ ũkoraga mũndũ mwanyitwo eraga bande kamata huyo kona bunduki na kaura iko wapi bunduki hiyo mega abande sio bunduki ni mwi kanyamura kane kahori mara nire makiona bururi ni randu wa undu ai no mutu andu metigire Kenyans muno this is from randu wa undu country nireke twere a Germany ati ucio ndarugamirire bururi tutiana uguo ati image tithuothe ona mathina makona ona matigatunyite tari gutuhana ithuothe waya visa koro why you Kenyan no entry no entry we cannot allow you to pass our boundaries. That country is not civilized. Okamoria, what have I done? You armed. Yako imithira garewa wake imithiria atoni. Atoni yangi ne maimirwo. Mona atoni yangi makona noguo. Mambe matigana na Germany andu. Etobe itothie UK. Mabũrũri gũtarĩ mabũrũri magũtũ understand. Tuhana ithakuye kuhanana. Rĩu tondu mundu wa mohoro nĩtaroka ri. Nĩ nyambe ngwĩre atĩ ndauma KU. Oh yeah. Ngithire kũu thaa 3:30. Yes. Na twakĩhota kũ receive mwĩrĩ wa Betty Bayo. Koguo nĩguo nĩ mũhurũku rĩu. It is very true. Yes. Ona nĩ ndamwĩonera ndacirarwo hanini ũrĩa ngwendete gĩthakira ngwendete kũmũmakia. Yes nĩ ndakunyĩrwo nĩ Brandon atĩ nĩ wona ũmũ na ndũrarĩria atĩ andũ mũno tondũ ndenda kuga atĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ndikwenda kuga mũno no nĩ ndabocwo tondũ ndenda kwĩyohora tondũ andũ arĩa mauma kũu rĩ kana arĩa me kũu thaa ici nĩ thousands of people. Oh my. Kwĩna andũ aingĩ mũno. Yes. We have Ndatiga Githae Ben na chairman Elder Kigomo makĩgeria gũ control even viewing gũcire kuona mwĩrĩ ũcio kurikia kuma thaa 9. My God. The viewing only. Ndatika ndamera matengerete ũrĩa tũtengerire Kasarani hĩndĩ ya kuona mheshimiwa Raila nĩ magũthora ihenya ũndũ ũcio nĩ ingĩ mũno na beti ngũciria andũ nĩ marĩ wendo mũingĩ mũno na ini tondũ andũ arĩa mekũuna nĩ ũmũthĩ na mamenyire atĩa nĩ ũmũthĩ gũtirĩ advantage gũtirĩ announcement but very many people there. Ndatika twahoya nao ndatika mũtungatĩri Rusa wa Ngũnjiri agĩtũhoera maita maingĩ rutire kũhoya kiroko kuhoera family yore anyita kahoera Ashuru wa GP amahoera you know she has done a lot. By the way I congratulate her kugĩa na hinya ũcio wothe na no kuhoera rahoera andu tondu ndu ingĩ nĩ makuna kimako kiriku muno Prophet Kanyari you know muthuri wa Betty tumetaga Tash na he is so broken and when kade ko igenu and lewe andu Ngai nĩ magĩtigwo hau marĩ Bishop witũ Mwangi Zakayo na wamando marake handu andu na hau na it is true Betty is gone. And she's truly gone. And we are taking her tuwe ndu na ngoro and twitikire tu the Bible says it is appointed that a man shall die. Yes. It is appointed that a man shall die. Yes. Appointment ni ciaga gutwarana mathaa. No twitwo handu nawe nginye mbere ukiacererwo muno koguo ithuĩ arĩa tutigĩtwo no gũcererwo tu na we are late kidogo na nĩtũgũikaranga Ngai atuteithie tucererwo muno nĩ appointment ĩyo tukamĩkinya rĩta ihinda rĩthiĩte and we take it that way na nĩnjũĩ we nĩ wendete artists muno na nĩkĩo ndĩraiguire hwaĩ ũrarĩ mũciĩ ũrarĩ kwa Shiro GP and I loved it so much. Na ndĩraigua ndĩrona nĩ weka wega na always be like that. Thank you. Na ithuĩ nĩ tũkwendete muno. You know even if I'm a bishop elect bado mimi ni artist and I know the love you have for us. Oh yes. And thank you very much. Oh yes. Actually you are an artist. I am. With all grounds. Yes. Ngai nĩ mwega. Amen. Angĩkorwo nĩ kwandĩkĩtwo appointment ĩyo no nginya tũkamĩgerera. Ngai ahurũkie Betty. Ahurũke biũ na mũromo-inĩ wĩminĩro Ngai atharie eherie muoyo wake nĩguo akimuhe ũrĩa tugaga Catholic atĩ mwathani amuhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheru wa hingo ciothe ũmũtheragie. Amen. Twagĩcokereria no ndonakĩona Nyambura
Nyambura niwe uma hau in charge. Nyambura kwa Nyambura no ginya korwo ho no kwitagwo Joyce na Mika no Nyambura niwe watindikire gikari kiu nigetha ingire abe thondekwo agicokia kiumenwo ni andu. Nyambura hau. But all of them ginya attendance emotionally they are so affected. They are so down. By the way, on a borithi ire ciuma ku I think the place is covered. On a direction ge betini monene oguo. Ni ngai. Ni ngai. Tamaka. Thigari amda. Mundu wage post o ginya ne president. Imagine. Na deputy president. Na wa Munyoro. Na thengima. Kau ne gaito gwiciarira no ngai akahe kihuruko gitathira. If you the place is well covered na borithi ndatikata ithano cia AP management yako yothe security and they handled us very well. Imagine kuma thaa ithatu nginya thaa ici ndono maraingira makiumaga. God is faithful. God is faithful and Ngai ne gututeithia. Turuge itha tucokererie. Asante. Amen. Okadani witu. Kinya ibatsu igere amwe. Mohoro nĩ mathaa thita cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutani rĩu nĩ gĩkĩrĩire nganja ũhotekeku wa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA kũhota gũtangĩkĩra mabataro ma ũrigitani ta ũrĩa makoretwo magĩtũgĩrio kana magĩtungatĩrwo nĩ insurance ya Minet. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre mathiĩ na mbere na insurance ĩyo ya Minet nĩ amu marĩ na wagagu wa ũtungata wao wa ũrigiti wona mathamio. Katika Minet tuko na optical services ya 60,000 per year. Delivery iko tofauti, dental iko tofauti. So SHA wakija watakuwa na option ya kuambia waongeze ama iko sawa. We've not been told much about it, and if teachers are complaining about the current system, what will happen to us if SHA takes off? There is need for us to sit on the table and look at the pros and the cons of where we were in the Minet, so that as we move to SHA. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatarania mũgũnda wa hectares milioni 40 cia kũhanda irio cia mahiũ. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ ihinda rĩa riũa inene. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji nake nĩ ararũngĩrĩria ici. Makiaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika AU AIBA mwena wa Naivasha magĩcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. John Maina, abithaa mũnene kuma rũhonge rwa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte thirikari nĩ yamũrĩte mũgũnda wa makĩria ma hectares milioni 40 cia kũhanda irio cia mahiũ, kuona kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũhotaga kũruta nuthu tu wa irio icio, ũndũ ũrĩa ũigaga mahiũ hatĩka-inĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa riũa inene. We are talking about an expanse of an area that's about 40 million hectares. So when you talk about 40 million hectares, if you give a modest estimate of production of about 200 bales of hay, and hay I mean grass and browse, so we can produce up to 60, 70, 80 million metric tons of forage that is used for livestock. If you compare with what we are producing today at around 15 million, that is why we talk about a deficit of about 50%. Ahmed Elbataji, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya AU AIBA, augĩte ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na riũa inene arĩ mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩgũmagĩra arĩithia a mahiũ a gũthamathama makĩria kuma mabũrũri marĩa marĩ irathĩro rĩa Afrika. Pastoralists have several issues like the current drought, insecurity, conflict, many challenges, and this affect the rangeland management and the feed security. And as you know, feed is the main pillar of any livestock production system. Guya Roba kuma ngwatanĩro ya mabũrũri ma IGAD augĩte mabũrũri mothe marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irio cia mahiũ na njĩra nene kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 40 harĩ igana. All the countries in the IGAD region had a substantial feed deficit, especially in pastoral areas, and quite a number vary between 30 to 40%, and in some cases like Somalia, the feed deficit is higher. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Na mũthia mũingĩ nĩ ũhoetwo bata wa gũkorwo kĩhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ ũrĩa ũkũranĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene wa kĩmbeca. Ici nacio iria ithĩranio nĩ Lawrence Kariuki, mwandĩki witũ wa mohoro. Mũingĩ matũũra-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũũrio ũhĩmbĩrio ũrĩithia wa njũkĩ, kuona
wina kiguni na oho ningi kuri aria mathomeire ciegi urimi ucio wa njuki kuri ona mieke ya mawira. Rosemary Kirika uria ni munini wa governor county-ini ya Kiambu ni oikitie mugambo ucio eitura-ini ria Mitero mwena wa Gatundu ya Rugongo hindi igongona ria kuhumbo thumbi ria Peter Kuria murutwo uria uranyititwo mbaru mathomo-ini make ni Kirika Foundation. Ohoro ucio ni tukwaria na njira nene muno tondu njuki cina benefits nyingi muno mwigua principal agitara horo wa pollination tari goko ri ni murimaga ki makorofia itiguo gadamia kahua nyanya boco gana na bebe cipollinatagwo na wingi no boco ciho indo icio ciothe citingĩhota gũciara na njũkĩ citarĩ ho. Nĩwona koguo gĩthomo kĩa njũkĩ kĩna umithio mũnene mũno na tũgũthiĩ na mbere nako. Rosemary Kirika akĩongerera kuga angĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gĩthomo kĩu nakĩo gĩgũteithia community. Nyonaga agĩtwo nginya na kũrĩa Mũrang'a, agetwo Nyĩrĩ, agetwo Nanyuki, agetwo Samburu. Koguo impact ĩrĩa nayo thĩinĩ wa community nĩ nene. Nao nĩ amwe ya arĩa nao magunĩkĩte kũhĩtũkĩra Kirika Foundation. Right now I'm a new engineer in town. I'm engineer in electrical installation. Before na kaũndũ ga thitima ũngĩenda gwĩkĩrwo, I'm here for you. Nĩakoretwo tũnyitĩrĩire mũno na njĩra ya magegania nginyagia haha nginyĩte ndĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ya mĩkorobea. Handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Thaa thita ihitukitie ndagika 12 ciahanda thaa 7 ni kwamukira mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkoshemania na team Shanjamuka na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Tũcine ndokĩra kavagara nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Right, tuthiete wega muno nĩ ithaa rĩa kucheka na ku therapy. Hii hata si therapy ni kumoyo time. Iwe wige chekeke yako ikiwa sawa, anachukua handkerchief yako ya kucheka na unacheka na kizungu tukimalizia. Jetagwo Baby Top. Na nigetho Tea Master. Good afternoon nĩ thaa thita na ndagĩka 13 tũgũtha gũthe biru igĩrĩ tũingĩra thĩinĩ wa therapy na Archbishop for the first time ameingia kwenye hii kiti akiwa na Archbishop elect him for the first time. Yes, for the first time. Watiganite a bishop His Grace. Yes. Ni Archbishop elect His Grace Archbishop elect. Uraigua toguo? Wewe uraigua. Wewe uraigua. Wewe watarwo ni Archbishop we kwanja. Igue. Ona we Stacy kwa sababu mwikarani ugo ikaraneti. Ogopa Mungu akameme. Wewe maraiga atia wewe tutinakuarota. Mena karibuni nyote Petans campaign. Kuna uchumi package, corporate package, ladies package na premium package. Ici cio the one awake ni ruhonge ruothe rwa Petans akuhe nawe ni ukorokia mukira discounts iria maraheana ihinda riri. Nyitana beno ya thimu 0721 328383 0721 328383 nigetha waranirie na Petans wamukire o fenomena ya karibuni nyote Petans campaign. Ni tukuria ngima ya kabagara no
no Paul Udia saraiga terere riu ni metekira officially ni manjetekiria ngahamba metha iguru tukiina Friday mugikabu ndagakeigue to ni mona life is too short yes wikenere yes ni mukarekaga please tondu waikara haha anga kwina andu maguthi kwa anga 100 anga makwirire na gukwa anga nako ciathire cikurukire twathi action station 90% ni stress riu mwagiria riu no akiona life is too short bana kaba gwikenera we kabagara ni tugikaria very fast yes mutu mwega wa ngima ni mutu wa kabagara kana Raha Premium kabagara o ni mutu mwega muno wira ithi muno kuruga very sweet mutu wa white uthondeketwo na ikiro ciothe ikarorwo uria kwagiriire uguo wenda kuria ngima njege kurehe family hamwe na mugie na gikeno ndio Raha ni mutu wa Raha Premium kabagara waingira kuria Kafo ni ukuona waingira Mwindi Mweusi waingire kuria gundu gwitwo Evergreen waingire o duka yothe hakuhi nawe wetie mutu wa ngima wa Raha Premium ni ukuona na Friday eno this Friday tugakorwo tugicanjamukira live on location Naivasha town haria thitejini are you ready nio tugakorwo tugicanjamuka hau thitejini ya guthie kundu gugwitwo Naikuru hena thoko ya Naivasha na hau niho hena Kanini Haraka distributors yes hau niho tukamba hema hau nja hau hakanini tuhananagia hau hakanini niho tugakorwo muthenya wa Friday T-Master, Stacy wa Digital, DJ Dibul, Bebe T, Mwehaki, Samido, Karaiko Master, Bishop Ben Kengei, wote tutakuwa pale, mambo yatakuwa shwari. Jitagwo James Masharia, CEO Top Care Labs Kenya. Nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranite na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka atiriri muthikiriria eniowe aikari aige ajunja na Jos Kagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya we wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio twina mugunda turakwenderia junja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495 tuhurire thimu o riu 0719 o ringi 0719 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe twĩ gũkũ Limuru Hamarĩtwa njĩtagwo Marion nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch twambagia ha no he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũthoma ũtereba encourageaga athome saloon vehicles icio nĩ ngari nini ngũrani ya Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum tuka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license tucerere Limuru wa Marema building Githũngũri Kikuyu Wangigĩ Rwaka thimũ 0721328383 Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige kayo kamoige right tokwamba turi hege ni urona ta mararuma na ndo online Fahari Homes rĩu ingĩrĩte kuo nĩ wonete ta marakimenyire biru nĩ nyingĩ ũmũthĩ mamenye maguta nĩ maiyĩ level ya igũrũ manyihie mĩtugo ĩrĩa makoretwo nayo matĩe Archbishop onake nĩ ararora online ngũrĩha biru ĩngĩ igĩrĩ tucokererie riu na kuria tukwanjiriria reke muheno ya Fahari Homes ni maratwitira broti njega muno kuria mwena wa makutano ma Sagana eretwo Achievers Garden makutano guku broti urenderio na thogora mwega muno wa 599 wagura cash no wigirire deposit ya 200 balance urehena mieri 6 nyitana beno ya thimu ya Fahari Homes ni 0704 000 0704 000 kana wikinya kama Kis Naivas building third floor room T7 Salome Roiga karibu awa Magesha Master karibu zaidi
Ore Kamakis na nireda gari ya kwifashirirwo. Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash tukohe premium service ta body wash, buffing, interior detailing ona underwash niodo wa engine yaku. Na toguo tu no twekaga gari tintin. Tukaguthambiria carpets na mathaa matatu ohoreire ugikenagira free wifi. Na oho turi na executive meeting rooms na working stations. No turi na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Turi Eastern Bypass kurigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classified. Ini uretha mboco igukuhe magetha maingi. Mboco irakura na ihenya na igetiria riũa inene. Kazuri na Roskoko kuma gwa Simla Seeds Company Limited nĩo number 1. Wahanda Kazuri uragetha makonia kuma 6 nginya 10 harĩ eka ĩmwe. Yoyaga thikũ 75 nginya 85 gũkũra. Nĩtiragia tũtambi na nĩ hũthũ kũruga na ndĩkoragwo na gas. Na to ũguo tu nĩrĩ ũingĩ wa zinc na iron iria nĩ cia bata mũno harĩ mwĩrĩ waku. Wenda mboco ĩrĩ na thoko nene, handa Roskoko GLP2 ĩrĩa irakũra na ihenya na ĩkaruta kuma makonia 10 nginya 12 harĩ eka. Handa Kazuri na Roskoko iria ironekana nduka-inĩ ya Simlo Seeds na Kenya Seeds, ona kana Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kũhoro makĩria hũra 0722 200 545. Simlo Seeds, grow smart, eat smart. Excuse me, nĩũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩ mahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721 328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Avenues maraigate ate umuthi online Archbishop maraigate. Today we are very calm. Fata totika mathogothe na nini marate madika mathogothe na diko mathogotha. Avenues daika igiri. Avenues maratira we urenda ngombo, short term flexible loans cia gukuria biashara yo yaku ya agri credit line kana supplier kana financing. Avenues mena besa icio cia gukuhe ngombo uri kuriha na mwaka omwe. Oyana beno ya thimu me save ni yao ya WhatsApp no mwaraniria makiria 0795 021 243 0795 021 243 kana hinya thimu ine yaku star 789 star 89 hash urumirire makinya nigetha wonekana ukomberwo ngombo ni Avenue. Wenda kurega kimane ga kabagara na ningi mena mutu ungi utari na goro muno retwo mwiboko na raha Joy Millers ni maguguthira mutu wa ngano, ni mena mutu wa ngano ni maguguthira mutu wa curu gwitwo roho toto raha toto uji ni magukorwo na raha wimbi. Hiyo wimbi unaweza piga pia pika ile ugali ya brown na ni magukorwo na raha family uji. Na Friday tuko na date mie na wewe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Yariothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makiria kana wike transaction 5 hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Thank you so much. Thank you so much. Netwashokerania na ndirenda gucokeria Archbishop JJ Dagitari mwenyewe atotwarithie hau hangi. Mwanake oretwo Ziboni ya Joseph araigate mama wewe leo nimeona uko mzee nimekuangalia leo. Usijali hata wewe utazeeka. Tulikuwa kama wewe. Nakwenda ya hihi. Ni mababa yenyu wametufanyia hivi kwa hivyo usijali. Ni maithe matukinyitie hau koguo. Ni athoguo matukinyitie hau. Koguo ndukamage. Yathie. Nekera namba ya Petans. Kaitwa hiana goguo. Tari ya mathoguo matukinyitie hau. O muthenya watiruka tutinyihaga.
Tegera namba ya Namba ya Petans ni 0721 328383 0721 328383 kana wekinyero rũhonge ruothe rwa Petans akuhĩ nawe ukenere offers na discounts iria mena cio ihinda rĩrĩ. Archbishop, over to you. Haya. Karibu. Niere. Andũ aya nĩ ũmageithirie. Reke ndĩmageithie. Ndona mageithia. Ũmageithie na mũrurumo wa Archbishop rĩu matirĩ kwĩrĩga we Archbishop. Ndikũmenyaga maekuo. Yes. Tondũ tutikĩrĩganĩte nao. Yes. No nĩ ndakena nĩ kũmũkora. Yes. Na nĩ kenyambe njuge thank you even kũrĩ arĩa matwĩroreire kana maratũthikĩrĩria arĩa me kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa gũtarĩ online na maraigua radio yo nyene. Yes. Thank you inyuothe arĩa mwĩ nja arĩa mwĩ kũnene. Yes. Na andũ aitũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ nĩ njũĩ aingĩ nĩ amaku kuma kwa umĩro ũndũ ũcio wa mũini Betty Bayo. Yes. No rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũtathiaga na mbere o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Yes. Ndakũrire life ndĩrĩ etĩkĩra kũgĩa na vacuum. Maũndũ nĩ matindĩkanaga mũno magĩkirĩti irima rĩrĩa rĩ hau. Yes. Na njuge nĩ ngwĩrĩtwo kũgeithie mũno nĩ Bray. Nĩ ndageithĩka. Na ndiramenyeire ko atĩ nĩ ndĩroka. Haiya. Anjĩra atĩ ngũgeithie na njĩra atĩ ndiĩ nĩkĩ wamwĩrĩire ndiũĩ ndinamenya maũndũ marĩa njĩrirwo. Ndiĩ kana we wereire kana wakiri. Wakiri niwe twĩ date nake na date rĩu yake rĩu maũndũ make ndĩnamo ũcio nĩ ngũmwetha ũcio nĩ twaragia ũguo chini ya mai na mũrĩ uko poka mama arakĩnjĩra kambĩ rĩu aragia na initials aragia na arĩa ngarengete rĩu nĩ wageithio mũno andũ aingĩ acio ta maũndũ mau ma kũhurũkia mwĩrĩ wa Betty kũrĩa mochari na Reverend Wangũnjiri nĩ amera ndĩroka gũkũ koguo they have just waved good na njoke njuge ona andũ a kanitha witũ nĩ ngũmacokeria ngatho mĩaka ĩrĩa yothe manyitĩrĩire kuma ndĩ pastor ndĩ reverend ndĩ mũtungatĩri mũnene bishop ndambĩtie kũnja ndĩ evangelist hau the few evangelist na ngwĩraga maũndũ mau ndambire ndĩ wa mĩaka 13 rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ ũgĩthiĩ pastor ngĩthiĩ reverend ngĩtuĩka bishop bishop archbishop rĩu hau ha archbishop elect nĩ wona niĩ nĩ ndakuonire hĩndĩ ĩyo no kĩnjĩkia kiugo gokĩtwaikara hathuri nĩna ndaugire atĩrĩ nĩtwatĩkĩra rĩu nĩtũĩ mũthuri rĩu ona wagĩrwo kwĩraga andũ atuĩkĩra rondo hĩndĩ ĩyo na ngĩganĩrĩria magũrũ ĩni biũ wega na ũgaikara comfortable nĩndĩ ndona ũguo very comfortable nĩndĩ ndona ũguo mũndũ aikĩrĩte kwene akagacĩra nginya gũkĩrene onacio moikarĩte na matigĩrĩire magũrũ na nĩ wene ndini ĩyo athuri a kanitha no nĩ ndamenyire maũndũ mau makĩbangĩtwo oro gatene tondũ nomination ĩyo kana kwamũrwo gwakwa gũtuĩka bishop it was shocking to me tondũ ndioĩ bishop nĩ oya mahinya mothe egũcoka garũrũke atĩ arĩrie mũmemba rĩu ngĩona ũndũ ũcio nĩ waũkenia mũno nĩ wangenirie mũno in fact very much reke njuge mwaka ũcio wothe wa 2024 no ũyũ rĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũũhĩta you have done a lot for real ngwĩciria rĩu tondũ wĩ mũthuri nĩ ndĩkũhe ngoima mũke na thuri acio angĩ awarĩire Jackie na Jackie nĩ aragĩire kana haiyaiyaia kararĩ ha rĩrĩa twarĩ nawe nĩ harĩ ũndũ atumia wa mwana metiraga mũndũ atuire stairs nĩ crash crash-inĩ ai angaronire ahũre raundi ũguo angaronire haha hatirĩ ũndũ aroka ena kairĩtu ana gũkũ gũtirĩ na umithio mũndũ nĩ wĩingĩraga ngari stage ĩgaikare gĩkaihũra ũkauga ume ũgathiĩ na cia irima nĩ cia kũihũria ĩno ĩrĩkinyĩrwo ũgakũra rĩu rĩ maũndũ-inĩ macio mothe rĩ generally thank you so much you have done a lot to make sure I'm good and I'm in my strength in the food koguo nĩ ngũkena mũno ũmũthĩ rĩ ndiũĩ twakinyĩtie ha no twanjĩrĩrie o handũ handũ somewhere Stacey no tũririkana
No nä twarä oro wa vacuum twarä na nä gå kå ririkania maå ndå mothe tondå makä gadget-inä ici na rä u sorry tondå wiki ä yo niä ndithomete akuhä wiki ng'ima ndakorwo ndä mbici na maå ndå aingä å guo na ndinage na hinda rä a gå thoma no ngå ririkana maå ndå marä a ngai andeithagia nä ndenda twarie å horo wa kä ndå gä tagwo kwanza wä hau nä ndä ramenya kwä na gä kunå ro kä a evangelist Mary Lincoln Saturday no ore priesthood Ruiru nä kuo tå gatinda nä getha atuä ke very good na tå rä akenu må no kå gä a bishop å ngä we are happy to have Bishop Mwangi he's doing a lot ona ngä ra nä kuona rä u ndä na nyama hano ngä ra ndä rera må tindä wä ra nä å tindä kaga må ndå na rä u tondå Bishop Mwangi we nä må cekeri ndangä hinyä rä rä ka angä hinyä rä rä ka hangä na mbara iria cingä må kora nditå rä no iria ndå ä te na ingä ona ndä rarwona rä u na we shall conquer Mary nä tå kamå itä rä ria maguta Saturday kå rä a Ruiru priesthood and congratulations in advance asante sana kwake na kwanyu na pia gå korwo na ithuä na gå tua kanitha witå må nene even supporting Bishop Mwangi is very good ndenda twarie å horo wa kä ndå gä tagwo curve balls muvira well done tukiandiria å horo wa curve ball korwo må ndå gwä two sweet master no ingire macini-inä ciake atårorere meaning ya kiugo kiu no nyende muno twambe tukinyite na grammar nä getha to understand curve ball nä kuga atia na nä ndenda kwaria maå ndå maritå although niä ngai nä andeithä na ona ngä aria maritå ngakorwo ndä o må kenu na tå ka express in that mood of joy nigetha tå hote kwa achieve kä rä a ngai arenda tå nyite kwa ihinda na mä iguä re andå nä rä tofauti må no ndä rarora haha Kairo City Master kinye rä dictionary ĩrauga atä is a delivery in which the pitcher causes the ball to deviate from a straight path by imparting spin atä nä ta å rä a pitcher is somebody is in the pitch må hå ri wa må bira atä delivery ĩrĩa ekaga må bira-inĩ å yå rä agä korwo kwendaga kå ingä ria ngoru rä kå gå rå gwake gå thiå ndå gå spin må bira å yå å thi kå rä å tekwagä rä irwo rä nä gå gä tagwo nä gå tenja hau kä nä ratarä ria mwena na gä thångå kä ingä kauga atä rä rä curveball is one of those times when everything is going well and then all of a sudden something unexpected happens at in life rä kä ndå wothe gå gå thiaga wega no rä mwe gwathåkana ä yo nä yo ätagwo curveball agacoka kongera kauga something unexpected happens that's what you call curveball if we discuss this ithuothe å guo tå rä haha tå rä ana rä gå tirä må ndå tarä thä na å cio gå tirä tarä nä kä o ndakå ra ona wä må thaka na wä command ya omemerekia ajeremani matiatindä rä ire na å guo the ball cup in a big way honey of Mulima Queen regardless imagine when curveball happened or happens in life mwarimu wa gĩthũngũ atwĩra atĩ when unexpected thing happens ithuothe ũguo haha na thikĩrĩria maratũigua rĩ nginya kana gaciarirwo mũthĩ no karagerera ũhoro ũcio tondũ tena mwana wa guciarwo challenges starts there na niwe nä nyendete gå coka raivu-inä na hau thutha må no ä nä getha tå gä tware mageca wega can you imagine life ä no ä koragwo ä yå ire å guo mwandä ki å cio wa gä thå ngå arauga na ngå cira Sweet Master no å rona å horo å cio hau atä curveball ĩhapenagira må ndå unexpectedly tondå å ngä hotwo atä å korwo wä må hå ri wa må bira må nene arabu å heo penalty å te by the way Europe nginya nä moragagwo ona arä mathia World Cup rä mauma kå hå ra må bira rä amwe matiambaga kå inå ka ona kwanja rä u ta imagine ta Kenya thiä na kå u igatepena toria Kenya irateire imagine curveball må ndå amenagwo nä andå nginya å rä a witå Harambee Stars toko Moshiri nä ateire imagine å ndå å cio ti å ru ä hona ti koragwo na ti failure no failure starts when you are born tondå wa mbere ndå rä kä ndå waka nakä o waciarwo nä må ndå å toä
kumania na hau kuma rĩrĩa wombirwo gũkũ thĩ rĩ hatirĩ ũndũ ũrĩ weĩkĩra life is about others tondũ guciarwo gwaku waciarirwo nĩ others mami nĩ andia moĩ mamu waku baba waku makĩgia discussion ĩrĩa marĩkĩrĩirie na gwĩka ũndũ wĩkagwo nĩ andũ agima na Biblia nĩ arĩtie ũhoro ũcio onakorwo ndĩkĩgwetaga ta ũrĩa ciugo cia biology ikĩgwetaga rĩ airĩtu arĩa mathire gũkoma na ithe rĩ ewĩtagwo Nuhu rĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ airĩtu acio nĩ merirĩirie mũtugo wa andũ ũguo ũndũ ũcio ũkorwo mũtugo wa andũ maga mũndũ ũngĩka maũndũ mau ma andũ rĩ makĩhe ithe kĩndũ nĩgetha meke ũndũ ũcio wa andũ na nĩ wainĩtwo hĩndĩ mwena wa Kambera akiuga ũyũ nĩ mũtugo wa Kanarume hau hangĩ ũrĩa arĩkagia tũrĩaria tũtarĩ kĩbindi-inĩ gĩkĩ no nĩ augĩte ũtukũ nĩ mũtugo ũtukũ nĩ mũno atĩ nĩ mũtugo wa Kanarume otherwise hau nĩho andũ maumaga na ũndũ ũyũ wĩkagwo nĩ andũ agima nĩguo wekirwo nĩ andũ agima ciĩko-inĩ ciao magĩko-inĩ mao magĩthondeka kairĩtu kairitu gaka gakiuma nda ya mũndũ ũngĩ yani gĩko kĩrĩa gĩekwo we ndumaho aca na gũka gũciarwo wombĩka nda-inĩ ya mũndũ ũngĩ ũtoĩ wauma nda ya mũndũ ũtoĩ wongithio nyondo cia mũndũ ũtoĩ kuma hau nginya harĩa twambĩrĩirie ndũrĩ ũndũ we ũrĩ ũreĩkĩra life belong to others rĩu haha rĩ nĩ hathiaga na kagĩa na challenges cia ũrĩa warathiĩ ũkĩgimaraga ũkĩnenehaga ũkaririkana harĩa ndagũthomithirie ũhoro wa territorial boundary ũkanjia kũgĩa na gĩakwa then nĩ wanjia kũheo irio nĩ others ũngĩandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra ũcio nĩ others tiguo kuma hau gĩtwarwo Sunday school ndagĩtarĩ nĩ others warwara ũtwarirwo others na mwarimũ wa natharĩ others primary others college others kuma hau rĩ ũgakora gũkũ others hatarĩ handũ ũrĩ ũrekĩra ũndũ wĩna others mabuku mandĩkĩtwo nĩ others kĩgeranio kĩrandĩkĩra harĩrĩirio nĩ others Biblia yandĩkĩtwo ũcoke korwo nĩ mũndũ ũrũme arĩkia gũthoma hau rĩ ningĩ wanyitwo atwarĩrwo ndagĩtarĩ na ti mũrwaru ta rĩu thaa ici athuri a kĩama thaa ici nĩo mena ihĩ citũ nyingĩ iria ci others-inĩ athuri a kĩama na ingĩ cina makanitha marĩa makona program cia kũruithia ũraigua mwana ũcio ndarĩ kwao either arĩ athuri-inĩ kana arĩ kanitha-inĩ kana thukuru iria ireka maũndũ mau na nĩ wega mũno nĩ others na wĩcirie ta rĩu ciana ta icio iratwarwo maũndũ-inĩ mau rĩ ona wakwa nĩ ũmwe wa andũ acio marekwo ithuĩ tongĩkũrire rĩu nĩ ũthire tongĩthire rĩu rĩu na rĩu tita kwega no nĩ tũkwĩyũmia congrats nĩ tũgũgĩũka ũgagethana tũhingũrĩrwo kĩu kĩarĩ gĩcambio kĩarĩ gĩcambio tũgaikĩria nyama ngĩti igũrũ mũigai wa Njoroge rĩ nĩ akoretwo ehithĩte hanini nĩ wĩ kwĩhĩrĩ ndaũrĩtie ngĩmwaga ngĩrwo atĩ onirwo ngurumo cia rũĩ rwa mbarĩ ya Marina no wathondekire maũndũ mau mothe tondũ ndaumbũrire nĩ orĩte gwakwa gũtingĩragwo nga nĩ hingĩte ngĩti tekũikia nyama tũthana na ngui niĩ na ngui ciakwa atĩ gatinde kũu na nyama icio gakorwo na maguta tũterethe kũu nja ngwĩre ngui wanjini mũndũ ũtanjĩciragia wega mũigai atĩ nĩ egũikia nyama gwakwa atĩ egũkaga nyama menyugute ndũgatigire we nĩ ũgoka no rĩu rĩ ta wĩcirie mũndũ ũrũme rĩu ta ũcũmũrigaine nake hau rĩ ĩngĩ ndarĩ akwa na ngari ndarĩ athĩnjwo ndarĩ akoma handũ no nĩ atwarirwo kwĩ mũndũ wamũtihirie mũno na nginya thaa ici kĩrema kĩu kĩrĩ o mwĩrĩ atĩ nĩ kũrua arũme yothe wameona gũkũ nĩ injured no ramatihirie ĩno ramatihirie ndarĩ anyitwo thirikari nĩ yũĩ na ndarĩ anyitwo ona rĩu erende kũnyita gũtihia angĩ na ona nĩ njugaga gũtema mũndũ rĩ ndathomithĩtio nĩ ndagĩtarĩ twaruta wĩra nake gũkũ hĩndĩ ĩmwe atĩ no nginya ũkorwo na homoni ya adrenaline yambata igũrũ mũno nĩ ũngĩhota kuoya kahiũ thece mũndũ ũyũ ũragũtheca na mũtihitanĩtie arutire karĩnji ũkũ rĩu anyway those are the challenges nginya kũrua nĩ others maruta wĩra
wathie koko ja wanjiriria kwihangia wanja gwetha bia bia yaruta kwene ni andu tikorogo na andu ucoke wende kuhika kuhikio ni others no wende kuhikania ahiki others utungihikia hikie we ta imagine kuma ho gathie ugurware ukue uthikwo ni others life is about others koguo ri gugikinyirira haha ri ekono ndure diru na we mwene ora diru na andu angiri then curveballs there must be there no nginya turo-ini kugie na unexpected happenings muthuko mwingi muno uterigiriirwo na nikio ndakwira ati kuma haria waciarwo ri ndagitari othe aria makoragwo maternity ri mamenyaga kana mwana eho ni kurira kiu tu na he mutumia murata wakwa ndagitari wa ciana na mutumia aged kiasi I think over 70 no ni expert muno ya ciana nini pediatrician anjiraga atiriri ati kana kangiciarwo wodi ni aiguaga ni amenyaga na mukamba ucio ni wodi iriku na thieta keha te aiguire ciana ati ginya aigira kora tumia ta 10 maheto kana gaka karire one wabici karira ni ekumenya ni gitanda kiriku ati amaiguire makiyura mutwe na ni mundu very learned he's a professor in that way na gitumi ya kukurira ati confirmation ya mwana gukorwo muoyo ni kurira na ni manyitaga kuguru makaina miakana hakora kana fujo gakuhurwo ikofi pa karire he muoyo now reke tuke thini wa ati ya kurira gutirira ko ni gukena there must be a problem na mwana tukurwara na tithina ri guka gukuthi marohore maria mathanaga gukuriera ini ni mamutrabu tondu kwinyina hari ekuhihagia ati thuru nyina kindu gethe thuru nyina gutiri gutanuka gutiri kuhuhia gutiri kindu arathagumia no uthiororoka hau darasusu darapupu acoke umehajie kuhoindo na guku ni kio roherwo ati diapers how wajani na thino how wacha wikiro gutukuona ni urengirwo mukonyo ni wohirwo na kindu ni getho kigwe wega ni mwiri waku no aje na afu ndagitari yako kana cindano ya mbere anga BCG kwa igikarite kana ari ka ngoro ta hanini ngero huo redi design kagabe ginya kugamba uguo ni uguruki umanaga na kundu no mundu taru ndiwe kana no wakoro nyumba emwe kana hihi waona ukarara no ukiuria wakara kwa mundu uhorotaga atu mariko ko ni kiraruma ni trouble na hi no kora kana tire sino mundu rahikora ararita kundu taku magina ni maigi bururi uyu no gitumikia mundu ucio kugamba uguo ni ndagitari ni maugaga niki ne godirikania Dr. Philip adirikania ora hi naso ya inioro higaga ta ya ngari you see ndamenjini mathina magu mabirio hindi na ni kuri andu magamba uguo kume munini mathina magu majanirio ro hau tondu ne godirikana hado kairetu kangi aya makomboraga nyumba akakomborwa nyumba koti ta buruburu gakora gate nimwe na gukene mishama nyumba ta ishiga nona si kore etagwo CBO mami shamanio metaga andu ni twaregona gutiko igwo ngui ikaingatwo mundu ena ngui eherie turenda koti itu itheru gutigata njua gutire biacara na gutikahandwo nyeni matho mau mekuo maingi biu ugacoka kaigwa ati na gutikaigwo ngurwe soka mwiro tu mukomborire nyumba sponsor na wakugamba oka Friday kanya akagamba muthenya ugita no mucamani wa akoti ukiuga chamana kiuga netwagira gutikaigwo ngurwe ndokiuga nyumba namba 9 ko ngurwe na kogeta ti ngurwe ni muthe pero warare a nyumba iso ne curveballs obodo akira ekegwa ahorete ngirathi cigana na cia manyata mo wira ahorete manyata itinyo cio kabi manyata ne nyamo yendagio ni IBL ni twetagwo Nyambura wa IBL Faith Nyambura muthuri ne nyuire manyata kona nyuire icio cia Faith ri no nginya na minogera uma nayo na miaka no tungu gateno yakomera ugo piro na gathayo kau
akahinga njĩra ciothe rĩera rĩkiuma rĩkamata ngari taiti ithĩi cia ngano cia mũture ciahiũragio nayo mwĩtagwo hendũrũ gĩcumwo ĩkarutwo cumeo rĩtamanyiri mũndũ ũrarumwo what do you do nĩ ngata ĩni ĩhingĩte rĩera na thayũ amũhiki ũyũ ndenda wone nginya wĩ thayũ-inĩ korwo na problem curve balls nginya hau no iragũthĩnia na wĩ rent nĩ ndĩhe na kila kĩndũ no mũgambĩre wĩna thĩna tondũ harĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno he mũirĩtu ũngĩ still twacemania nake ngĩmũria gũkĩhana atĩa nĩ ndaiguĩte nĩ ahikire na akoragwo twarutithanagia mawĩra tene rĩu gũcoka gũtũngana atĩ nĩ matigana na mũthuri ũcio ngĩmũria nĩkĩ nĩ ma weakness I tried to show her gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna okorwo ndarĩraga nĩ aitaga mata korwo ndaitaga mata nĩ athekaga hobio hobio korwo ndathekaga nĩ arĩ bunjo ona gwĩtwo kũrelease tondũ mũirĩtu ũcanjĩria atĩ thĩna wa mũthuri ũcio nĩ kũrelease ataikaire thĩ ũguo-rĩ ndangĩhera harĩ ikaire nginya ciana ciao ikaigua na gĩtua nĩ andũ arorete news nyina wa mũtumia mathainĩ rwekuo na mararia na kareko arĩ atĩa mũkũrũ no mũgĩikarĩte wega ndĩcire ũka ndĩmũrore akaigua aretĩkia ngeithi na huba kone njũĩ mũthuri ũcio no ndĩmwĩte mũthiĩ rũndicũ arori igũrũ aikare base kana yagwa microphone imagine mwathani anjĩrire nginya nĩgetha kauma kuo biũ nĩ fellowship yarĩ gwake atumia nĩ mekũite fellowship marigirwo nĩ kĩ story aya rego horo wa biũ ekire ũguo he fellowship akĩgamba mũtumia ũcio nĩrĩa thoni mũno fellowship ĩgĩthira fellowship ĩgĩthira rĩ mumu nda akĩrĩ ndanjũru ndio medical case tũrĩũria mandagĩtarĩ tondũ ũcio korwo nĩ ndanjũru ndĩngĩkorwo njũru matukũ mau mothe ina nĩ mũtugo kana nĩ challenge yo nake kana onake no mũndũ manares kana manares kũrĩ andũ ihũngũyũ kana korwo nĩ nature yake no nĩ wamenya kĩ itũ thĩna-inĩ we are talking of curve balls ũno ũcio no thĩna ũngĩ ũramũima no ũciĩ ũgĩe na kana kana gaka gũkĩkena mĩrimũ ta thate marawi thibitarĩ ũtukũ gũtirakomwo yani ũgakora nĩ watonyirio every achievement a human being goes to na nĩ decisions mũndũ ekaga nĩgetha etĩkĩre it has a challenge every achievement hey, that every is achievement. What David preached to us in the morning David Wanyina wa Gatoto every achievement you make no nginya korwo na challenges no nginya harĩ curve tondũ tarĩu-rĩ tarĩu tũkĩaria marĩ ĩno nĩ radio ya kameme nĩ niĩ mwene nĩ niĩ mwene aca Tracy tiwe mwene Sweet Master tiwe Mother Hen tithwe mwene ku gũkũ bara cuguri ingĩ na ithuĩ twĩ haha tũgĩtheka harĩ gwitũ ĩno nĩ challenge ĩngĩ tondũ mwene gũkũ golf club na ici kana rĩngĩ kũndũ ara steam sauna gereko massage kana salon gerara mojuĩrĩ kana Airbnb hurũkĩte tu no korwo na o hau BNB menye hena balls curve nayo ona no curve na maũndũ mangĩ-rĩ nĩ matũmaga ũgatonga ũkoneka ta wagĩa indo no ndũkauma haha thimũ marori maku mathiaga Sudan ũrakira ũkahũra mũthoni ngari ĩno ĩkĩrirwo mwĩha utanariki uko kona ta mwangi wa Astro Petrol Station mwangi wa thayũ atũra thimũ-inĩ one nĩ arikia na thimũ ĩno halo nĩ mwĩkĩrĩrwo maguta nĩ mũkĩrĩte gidi yani no peace tũraga na thimũ mena bio ũndũ ũcio ũgakorwo ũhinyĩrĩirie bio ũcio atĩ mawĩra marĩa aigire you know there is something I learn na nĩ ndanaeruta ũndũ ũcio mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hard working hard workers nĩ ta ithuĩ twĩ nawe na athuri aya
muthuri ona muthuri uyu yes aya muthuri yothe muthuri yothe na ithu to hard workers no mwene guku ni smart worker arutire wera smart akainvest riu akorwo we work no smart no ithui minyamaro itu tukugamba haha nginya thaa 8 cio ni hard workers ni mitangiko akwe mwero coka teri-ini gwitiri ona mundu kwa mundu kuruta wira nginya hindi yo yes na nikio ugu angikwira atiriri ukatubange tumenya biashara tungiruta tondu tiwega tukarikio kigamba ugikorwo ina miaka 50 uguo wira uri rutaka guku kuma racini nginya riri fana ore higo nginya ni twana tore turagwita cucu ukoragia ate we ni kwihurithania hard workers nini ngore tungihoya ngai muno kundeithia ndikana kure muno ndi hard worker tondu ungirora matatu ire igo kufarari ciena conductor na dereva mwene ndari ku aca no thimo riu mbeca iri ciamba gutumira itonga cia matatu thaa 7 cia muthenya thaa 4 iria cokirire thaa 11 thaa 4 mwene akarengerwo triple S maumana ciao thaa 7 aikirio thaa 10 na tukakinga thaa 4 cio tuko mundu cio handu ona ringi iraingira uguo ana handu ena cuba akoyagirire kuga na matuma rege agudo gojikirege ati nara mentorio ni tiko thoma I'm not a student ogo student ni na magma fara na dereva ati ikangarire kai dereva cio kwa jeci ganyari aikiro ginya kro na dereva igiri tondu gari uko gatogo guthaka nayo overtaking kwa barabu kurugeta na ikagari ni rahura murango rira kirhagia tondu hard work agitika githurai beba wala kasi ngoja twende githurai kauna pu we kura kama takuwa shoga twende hard working sio hard workers mwene ndaraga bahado mwene na thigaro Marlboro ara gushoka so akaruta na style te agathondeka tu coils ara Marlboro ucio ni smart worker icio ndirakura cikoro challenges in this life yes nego gikinya handu wagia mbeca ta haha turi yes mwene haha ri ndari ona no amerigo ni guka haha etiguo ndangimenya ona ndiwe kana noka uguo maundu mau wekira andu angi ithu tukoragwo guku haya no agia mbeca wathi wagura broti waka gorofa 10 ona ndugakoma kuu tenants so challenges cia raibu ni kuga atiriri ona maundu mangi wikaga matigakuguna direct no nginya hangibatara mundu ungi nigetha undu ucio succeed agunike thitima igwaku thaici no hurire thimu ungirwo ni muiritu waku wira ati thitima ni ciora kwanja gwetha mburu wa thitima ni yaku ithukire atia ndui ina iku thitima yo iku nigetha mundu ngiariagire wira ucio these are the curveballs and people andu ingita ithuiri ni tukinyagirirwo hindi ona nani mwene ona ndi haha ngiaria I have challenges I have issues cia kunjokia thutha kunene muno na ni njikaga kaundu ungekora ni ndacoka hanene muno na ndacoka uguo ngamenya undu uria ngo investite hakiri ciakwa hari guo ndinona maciaro ma undu ucio ndatharara na ni wathukana tondu maundu maria mothe taru na nginya ri ukorwo ndi muhunjia ne hundu hunjagiria kana ya to athikiriria ai mana tuthikiriria it's about others and dealing with others will make me live and eat dress ni andu angi ugacoka kagia na mutumia tuge ru kwanja taro meriu wanyita mwana wene waruto kwao maragwa warehe mebri na mundu ndarainoka tondu njora ngoragwa kinya uyu wa gesi senator karigwa kai mundu atare inuki gai ona rekithia mucinga kora haria njigaga ngari no waigire intentionally aigire yake hau nduri ndugwika na ru na ta ngonege na te gero hai ciana cio kura ya shouting you are shouting challenges are there and gutiri mundu oro no mwe ututhikiriirie utari undu umutindikaga ndagitari makorwo na thina muingi piu akorwo no wonaga andu mathiaga no tuko ne andu acio ta imagine wena murwaru Nairobi hospital na uikaraka Githurai can you imagine na arendo theater ni we wahurirwo tu theater
so jamu icetha ikomisho tuko jamu ile wona gacio tuko tha ikomi uguo ni madagitari onina njugaga kabatu kigia farai ikwa murirwa andu acio ira ini imwe tonda tu na mabũrũri ma Europe ateno ni raini ya borithi na madagitari only na ambulance riu ri undu ucio ni uhuthia riu ndirarira ndagitari umwe ati arathi gwika surgery Kijabi na ne athake nda cio tuko riu ndakimuragia atiriri na tondu ni tuonanite nake toikarite uguo tukiaria akinjira atiriri ndi umuthi ndithie Kijabi ngimuria thaa cigana te thaa kenda riu egweka muri ogweka atia ati guthia komie giti ati terere parking thaa ici kinye so challenge cia githomo kiu giothe miaka mugwanja mani miaka mugwanja tu guthomagera medicine ucoka guthoma miaka iri ya practice ati no coke ukomage ngari-ini o te ikangari arori what is it wetereire mathaa maria uraingira ukoraga ndagitari acio koni rwacera thietari makoragwo makiria tuindo to ni muhutu na sugar araria gakeki na hindio aria angi ni mwire ni murwaru maragonia acio metagwo Anastasia anesthetic yes metagwo Anastasia ocio acio metagwo Anastasia ri magega kuhuririria ona makoma magikwira your doctor is coming na ndare hanene hau agacoka comfort yao ni rwimbo rukoragwo thietare ke ngui na barafu taruni head dentist wakwa na timuge kuyu agojikirira nyimbo kajira tekana ne gwenda icio ngamura hejikirira wirorogoba na twithieta atu ginya ne reko ati atu ndo tu nigetha akoroge akora ginya mundu thihinda ria mugithi ndonaga kanitha gutiri tadu ne gutiri muhujio mwatiriri you know me I am known very many people write about me on my internet ugiretwo meta ona hari gwetagwo meta nyamuretwo meta agameto aya gaoro ati the controversial bishop no gwera gweta ona to cio gunya ngugo kuma tene ti hindi dajio ni nginya ngugo andikaritwo tu ni ukuona maundu makwa maria makoroga mandikitwo ku na riu tha icio no menya maundu mo ya gono kire ndironire nyamu irandika ati ni ndi baba wa European footballer na wakili a very known advocate adogwa kweli wa simu asimu ni nyingi dunia hii dunia imejaa wasimu akasire arwa ya nyamu yo twena kahuze ne tarajira terekenyo ni marauga akandika is he married magicokia ati utiro horo wakwa muigirire wiki kuhikania uramenya ate yamonera yiko ate harige ikihota kugari ate mutumia wakwa ari etagwo Hannah J Stanley rĩu nyomba ndanjia kwĩrwo ndarĩrie ũyũ no meta ino iretwo meta something AI it is very sad ate Hannah J Stanley ũyũ nĩ mũthũngũ naka urejo na wagukenie na kiroga bekena mimi kenaga kenaga bara nikenaga muno na nikona ni kenagira muno mundu witagwo Suruhu ni tukene tumutumia ukiretie thina ukirocio ni kenete you know uchomundo agenetie ma Suruhu ene ngoma ninya agenetie taki taki ukitaka ni furori eto shoke okanga ni no nyete uguo I have that courage of life atakinyora tebe uguo wikirite guo ya dune tamakani kuguruka na nduthi miena na daramaka na ragora ni jirofa jero I'm telling you ni adutacio ni magenagia tondu they are becoming difficult as life it is or life ihana yonyene because life is cruel na I'm telling you something they no diri mundu mwega
Ndiri. Aca. Ma. Mundu ni moru na andu ni oru. Ithuothe tuhia na Putin. Ithuothe. Nona we. Paru ngikuria andu ni oru ri. Njire ni oru. Tiguo ndai kuri. Kwetho no kwa mundu mwega. Aca. Na ingioria uri ari. City Master kuri andu. Aca. Oguo nginya we ndu mundu. Hindi yo nginya kuga. Ona nginya we moru he mundu ungi. So life ino nigetha iture ri. No nginya rimwe gaikara ta Putin. Ugeka mathabu manarua. Ukimenya ni kwa kurago. Tiguo. But divitari mundu ingira komari maundu ni meri no inuke kana okwe koguo anything can happen anything ino turogwa ni curveball something can curve to the wrong direction. And when you find yourself we curve inere, you must start warming up to uncurve yourself. Like kira curve ge curve. Ni ore curve. Yes. Now thini wa maundu mare mega ri ni kuri challenges nyingi muno. Na ni ndirerira ndukanitha Sunday. Andu aya mahuraga mubira to ni nyendete mubira muno ota mheshimiwa Raila ri. Can you imagine mishumari iri ikoragwo kiratu ine giki? Ndira na haha mbere ni mishumari. Ucio ni mionete wega muno City Master. Na wenye mundu ucio kagwikia mateke. Ni mafifi ni mateke. Na ni megucamania mariana. Mahora magutha mubira omwe mubira ungihitia wonaga uyu akinywo ta imagine ukinyitwo ni mundu rume urite muriro ore ndocio mariaga na tizi ekite acoka gukinyira hara iteke ni na mishumari nathi ona ndigo metikiria yake yo atene itumaga mahote matiga skid on the grass on the grass can you imagine na muthaki ucio ni eguka aikitie goalkeeper kiratu goalkeeper akenda mubira au miss kiratu igiki na shabeki aigaga atene gwitua ati ukira tiga gwitua na ni mishumari ukona ginya ku gukoragwo ginya na indo turire turia stretchers ati he handu he gukinya wanerifarie ko nigetha kanyamuka woke muthaki wa mubira ni kiakuitwo ucio kiurio kiwanja na ndororire muthaki wetagwo for I think for something out wa Tunisia I think akuire tumwirore uguo ahorire mubira akagwa na mugongo twiroreire uguo twiroreire tondu muthako wari munene andu makirugama I think he was out Tunisia if I'm wrong ndaramenya kamubira no matwire he died that way aumio jage kira ambulance andu aya matiarirwo marekirwo mathaki uguo haria mubira wathire makirwo what happened he's dead nari midfielder so what killed him muikanire maikanirie no yungire na arogio na iguru arandi na mutweri that's gone so you know that's what we say the curve when unexpected happens when you should know how to capture back your glory okay now we have to talk to God turega yeterere minya marono tondu mundu wa thi ndakamiagari mama nikabangaio mikuheagie ndukugehere it's impossible menyihie no ekwaga niki you are serving others others are serving you tondu ndakura ni kuhika ndungihiki ha wahika ri no menya maundu maria megukukora wathigo kucamani na mundu ungi mundu ni atue ningi titara komaga mbere yo ni hindi ajandia kunyita toro ne mundu titara ria mbere yo ni kusafora nguo ni arehuragira no aya murigo riu ungi life yaku no amene na handu na mundu wothe wiki hiko-ine hikanetie kana kahika mundu cio watho-ini waku nduri ho-ini mo we watho-ini wa mundu urakuria niki watukirerwo ithe wang'ania wiku already no waingira watho-ini ni urathi kanitha yuna mundu urakuria maundu now hindi ira challenges icio cioka ri urerwo ni Cameroonian Mark VFN Foy is a Cameroonian. Thank you very much. Thank you very much. Foy ari wa Cameroon na akuire oguo mundu cio shabiki witu tuthikirira raririkana oguo he died that way rero ge time urore uri akuire and you see mundu gutwa Messi hedera ni ndari na mune kukugurudi na kiare na kio ona andu aya mandikaga maundu ri mekirire bica yakwa na ya Messi makiba uyu mundu uyu bishop ti murwaru ni iratu cia itonga ni kwambata batire tere umarekero go itonga ihano tenie na Messi tenie ati na indo de mune kukuguru Reirato ne the new style cia itonga riu ndirathi kanitha hende ndetwo ni bishop witu Duberi kiongano twari na kio ri ndahunjire ndina kinyamu kiu no maranjoya ndike gongona-ini magazumu hau macoka makoya Messi kiwanja makona ayeriri tiarwaru na ha but these are the challenges that will meet you every other time na tondu ragitorio ni athaciri no wende gukaka gucamania no ndugugutura no athaciro magagutu no nginya maguturithie ona twana twaku na kadiriani karia gakure gago gikurangarie fio muno nginya niko kagwa kono mumerie ta sausage athire
Kabziuru. Dia kana manyi na mau nĩ matũraga no aya mami arĩa matũhũraga biũ rĩ. Mamũrĩa na mũkũmũrĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahoya nyina akue. Hĩndĩ ĩyo yothe twahoyaga nginya uge kaĩ mami agakua rĩ. Niĩ ndirikana handũ ndathire twĩna tũhĩĩ tũngĩ makĩnjĩra ngĩmoria mamu wanyu ekũ makĩnja mamu wao nĩ akuire. Ngĩmoria woi na witũ kandũ akue. Tondũ mbarĩ ĩrĩa ũkũhũrwo mwarimũ akinyitagĩrwo nĩ ciana ũguo thukuru. Ukona andũ tana te marahoya Mr. Wanderi akue, Mr. Mbogo, Mrs. Wairimu, yani Mr. Moses, Mr. Solomon, Mr. Karomo, nĩ makue. No kĩrĩa maroragĩrwo rĩ nĩ ũgacoka ũkĩrĩre to nĩ ũgacoka ũririkane mami, and I'm telling you udirikane mwarimu ũcio, you are there because of what he did. Oh yes, true. No hĩndĩ ya pain ĩyo hau rĩ, your life seems like carved. Nĩ kanitha hunjagia Kahawa West tukĩrĩ na makanitha maingĩ marĩa makĩrurungu rwa priesthood. Yes. No andũ acio hunjagĩrĩte tia Kaimbaga asa ona ndio ene yaku ona umatiwe ndi wako no wĩra ũrĩa niĩ ngũkorwo naguo nĩgetha cirika cio makoma yoire hau rĩ nĩ nyina na ithe ũrĩa akuĩire aitwara kwĩ mũhunjia ũkĩtwara wĩ kana ũkĩamũkĩrwo ũkĩigĩrĩrwo moko ũkĩmenya Kristo ũkĩmenya Ngai ũkĩmenya gũikara na andũ ũkĩmenya guoya ehia nĩ magacinwo shaitani yakoya andũ kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo na atumia ti nĩ ndamahunjĩirie mũhunjia wa mbere nĩ mũciari hawa gukinyirie na nikyo nyina andu magethangatha guku mathie makanitha mangi mena ungoma ngakura gukua anga Ngai anga kuruma Jesu kuruma Ngai maundu macio mothe warutwo rita nyukwa ndari mukiguria ngakurite Ngai ni muru no agutwarire kuu niki your mother your father did so kugo ungikara thiini wa uhoro cio urumetie ri ni ugatuma utuike mundu wa kindu wondu ungi no aya marakurutira nja ni makurutira muru nyitira hau ukadane na ihenya twihare ha curve balls. It is getting serious, very serious. No. Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Biashara zote zimeharibika. Kwa ihinda inene nitukoretwo tunyoteira mugambo wa ithe wa Ngina ithuĩ turaiguire ta bũrũri witũ wahona. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aragerithia na aratuonia ũgima wake wa gĩciara. Stage ciana icio iri kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ona gũthia barabara gũikara magĩtegaga hau bara. No ndigĩ nakora twathi gwa Gĩkũyũ rĩ kĩro maũndũ mangĩ manene kũmakĩra o mwenye mĩaka yao makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya ndũrũ wa mĩaka yao. Weigĩrĩrĩku no shaba. Kanitha wa Anglican rĩu ũrenda thirikari cia mabũrũri ma Afrika ya irathĩro irũmbũiye mbeũ njĩthĩ na kĩama kĩa arutani KUPPET kĩrahinyĩrĩria thirikari ĩigĩrĩrĩke na kĩgĩna kĩrĩa kĩnyagagio kũrĩ thukuru cia mũingĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Kanitha wa Anglican rĩu nĩ ũrathingata atongoria a mabũrũri marĩa maturanĩire Afrika ya irathĩro mamũrĩke na ningĩ matangĩkĩre mathĩna marĩa marigicĩirie mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ macio. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio wa ACK Jackson Ole Sapit nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa ayuthi harĩ gũkũria na ningĩ kwĩhanda kwa mabũrũri ngũrani thĩ ng'ima na kũrĩ ũguo agakinyĩrĩria bata wa thirikari ĩrũmbũiye na kũnyita mbaru mĩtongũrani ya andũ ethĩ. It is sad to see a trend evolving in our continent, especially in Africa, that our young people are waking up and are making agitation, and instead of listening to them, we are almost wiping them out and extincting them. The answer is not killing. The answer is finding solutions to what they are asking. Minister Nyafara wa Minister rĩngĩ nĩwe Musalia Mudavadi arahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ marũmie ũigĩrĩrĩki
riria marahuthira mitambo ya kiriu. Mudavadi arauga ati kuri na gicunje kinene kia andu ethe kiria kiayakurwo ni mieke ngurani kumana na muhuthirire wao utari na kiene wa mitambo ya kiriu. Ahithuritie ati thirikari cia mabururi matiganite riu ni irarumanirira na nginyo ciao cia mundu kiumbe cia mitambo ya kiriu angikorwo ni ngacu akahingiririo mieke itiganite ona kana kurenga uteithio honge-ini itiganite. Having serious problems that could hinder your growth and your progress. Your digital footprint, good young people listening to me because this is your platform. Your digital footprint is very important. It's very important. It can either block your ascendancy to greater heights or it can become a big problem. Right now when I speak to you, there are some nations that have now made it a requirement to examine your digital platform before you get a visa to travel. It's no longer fiction, it's the truth. I speak here because I also have children, and I owe it to you that discipline and integrity is what will take you higher. Aheanite muhiano na aria makoretwo makiruma makanyururia na gucambia maabitha ngurani thirikari-ini aria ni hamwe na mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ati ndari ciothe ni iramurikwo ni thirikari. It may seem fashionable to disparage the president and to ridicule the president and to ridicule Mudavadi and to ridicule every other person because it looks fashionable. But I'm telling you, it will not be fashionable when you find that your visa is being denied. So enjoy this space, make good use of it, but do what is ethical, do what is right, because we want you to go far. We don't want you to terminate at the wrong place. Nayo jorua ya mahenya ma ngongo ndaya Eliud Kipchoge akinyiririe mbeũ njĩthĩ mekirire kothi iria ire na mieke mitambo-ini ya technology na mitambo ya kiriu. Master one digital skill, just the one. It could be coding, design or data, but choose one thing and get really good at it. In running, we repeat the same stride until it becomes natural, and the same applies to learning. You don't need to know everything, you need to master something. Secondly is solve the real problems. Don't wait for the perfect opportunity. Look around you. Maybe it's how we deal with heat, waste or mobility. Innovation begins with the problems you can see. Enjoy big solutions, start at small, with someone saying, let me fix this. Thirdly is track your progress. As athletes, we record every run. We look at best time and recovery. You should do the same with your ideas. Note what works and what doesn't, because what you measure, you can improve. And remember, your ideas are valuable. Protect them and hold them. Kiama kia arutani goko bururi-ini KUPPET kirenda thirikari igiririke na gutigirira kigena kiria kinyagagio kuri thukuru cia muingi ni kirerekagiririo ihinda-ini riria ribatie muikariri giti wa kiama gia KUPPET Amboko Milemba arauga uthuthuria wa gukura muigana wa arutwo thukuru-ini cia muingi bururi-ini ndubatie kurigiriria arutwo amwe kurwo ni mweke wa githomo. We have to get these things beyond just parliament, because if you are verifying among yourselves, you are not using an oversight to do it, then it's a zero-sum game. We are actually not happy with what the ministry did. Students have gone home without capitation to schools. So some schools had to close, and I think the Minister of Education has to be checked. Milemba ningĩ no aratetia thirikari ni kwaga kurumbuiania na mihango ya kwambatirio ngathi kwa arutani. Promotion ceased completely in the years 2017-18 and was only woken up later on about 3 years ago. And that meant that many teachers stagnated without any hope of promotion. And when even we woke it up, the amount given by Parliament for promotion was only 1 billion every financial year, and that was too little. So we did, as a union, approach and go to the Teacher Service Commission and questioned the amounts of monies that were remaining, courtesy of the teachers, principals who retire, and natural attrition, those who die. And I think we succeeded to some small extent because they were able to mop up all that money, and it made the budget for promotions to increase. Muingi wa matura ma Rironi, Gatimo na Chungamali gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu
nĩ marateta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti gwa tabarĩra itiganĩte iria ciambĩrĩirio no cigĩcoka igĩteanĩrio. Aikari marauga atĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩa Limuru gũtiriha kana morĩtie kana marenda ũtongoria wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩa Limuru gũtiriha tabarĩra icio nĩ amu ciambĩrĩirio na muoroto wa kũguna mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ niwe hũngĩte ici. Kũringana na mũingĩ wa matũra ma Limuru no mateta nĩ gũtiganĩrio kũrĩ tabarĩra iria ciambĩrĩirie na makĩria irĩ koretwo itiganĩirio kwa ihinda iraya kuona waki wacio nĩ warũgamire. Ta rĩu ndaraca ciranjie gwakwo cirakoya Gĩtarũ, irakoya Kĩamba, irakoya Zambezi, maroka mararuga ĩno ya itũ ya gũkũ Rironi, marathi nginya Kamandũra. Tũkaigua atĩrĩrĩ, kai ithuĩ hatarĩ handũ tũkonsindagwo. Ta rĩu rĩingĩrĩro rĩa harĩa handũ hetagwo Chungamari, haihũrĩte maĩ ona ndũngĩgerera hau, ngari iratonya hau igathirĩra kũu thĩinĩ tondũ wake nĩ yatiganĩirio ndĩngĩgereka. Ũguo connection ya andũ agatimwo na gũkũ Rironi ĩgatuĩka ĩkatofu. Mabarabara nĩ twatiganĩirio, ũngĩthiĩ itũra rĩa Gĩkũyũ ũthiĩ Kabete, ambunge a kũu nĩ makoretwo makĩrũmbũiya andũ acio mũno, no ithuĩ gũkũ gwitũ tongoria ũrĩa wĩkuo nĩ watũtiganĩirie na ũgĩtũtiganĩria biũ. Nĩ ũndũ maugĩte gũtiganĩrio kũrĩ tabarĩra iria ciambĩrĩirie irĩ na muoroto wa gũkũria matũra ma Limuru ũtuĩkĩte thĩna mũnene makĩria harĩ onjoria mwena ũyũ. Tondũ rĩu harĩa tũgĩkinyĩte rĩo na biacara nĩ gũgĩthira iragĩthira tondũ gũtikĩrĩ bara, kwaura andũ matingĩgĩũka, marapiriba gũthiĩ mataũni marĩa mangĩ na magapiriba gũthiĩ kũnene tondũ rĩu gũkũ rĩ no mũndũ no agĩũkire na gambuti no ũgĩũkire ũkĩgere maria-inĩ. Center ĩno itũ ya Rironi rĩ ĩkorwo very strategically highway-inĩ, tukorwo tugitageti muno nginya andu aria marahituka, no gukorwo ati gutiri undu urathi na mbere ri thitĩnji nĩ yagire ri rĩingĩrĩro nĩ rĩagire ri gutiri andu agendi maimaga magatonya guku gwitu, uguo tundipendaga na undu a guku o itũra-inĩ na nĩ mu itũra rĩkũragio nĩ muno nĩ andu aria mareka atia marahituka. Nĩ kumana na mathĩna maya aikari marendekithia utongoria wa thirikari nene na iria ya kaunti gwĩkĩrĩra makĩria harĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria cirũgamĩte. In fact ona kone turathondekeirwo thoko njega ta ĩrĩa ĩngeca no tukorwo twina maendeleo manene muno na taũni ĩno ĩngĩthondekwo ona biacara citũ no cirũgame na tũhote gwĩteithia. Tũgĩe na rĩingĩrĩro rĩa gũkũ taũni ĩno ya Rironi na namba 2 tũthondekerwo thitĩnji ya gũkũ Rironi, gũtirĩ thitĩnji. Handũ-inĩ hakamemekayo ka mũingĩ kuma Rironi gĩcigo mbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ciene Wambui wa Icũgũ, ngatho cia mwanya mangĩ mohoro ciahanda wega thaa 8, njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya mwĩhaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Nega tano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors Tumagarecho ni Joy Millers Limited Kavagara. Right, a very good afternoon. Shedeta wega thaa mũgwanja na dakika 17 na nderehoka you are enjoying our theme today, curveballs na Archbishop elect Dr. JJ Tahi Maina Wangari, yote ni yetu aka Zebu. Gicokereria ni ndĩrenda nyambe gucokeria ngatho ni gukorwo wi kameme-inĩ. God bless you so much. Na abe okirume gacere kamucere. Yes, ka jamii Pishori Rise gaka ni kamucere kega muno kona mutarariko mwega wa Pishori ni ukigwa ule tararikaga wega na becama muno ndonyitanaga umaga kamwe ndetonjega ni ati
ati thaici Jamii Pishori Rice mena offer itahana offer of a lifetime haria marakorwo na waingira supermarket yo yothe ya Naivas bururi-ini kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ukwenderio 250 handu ha 300 kahonokia ciringi 50 kilo 2 ukwenderio 400 handu ha 500 kahonokia 100 naguo muhuko wa kilo 5 ukagura 999 handu ha 1500 ukahonokia 451 ugo watu gwika shopping ya mucere igira Naivas oyothe hakuhi nawe ugure Jamii Pishori Rice na oho no tugugutugana gift hamper hario kuingira Naivas yothe twandikira kuhitukira 20014 utwiri atiriri mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice uthondekagirwo ku no kuri irio ku. Well done. Tukwiraga all the time is tea time. Yes. Akunanga ate ni dinyua cai utuko. Every time is a tea time. Cai ne wa ithare othe ginya cai ni turuga ni tunyua cai. All the time. Twetereire cai. Na macani mega ni macani ma Ellen Premium Tea. Wikira tunini ugacama no kanyotoka. Igwe. Ugo wana wenda kunyua cai ugo kunyotora. Yes. Nyua cai wa Ellen Premium Tea. Yes. Na wana waigira kuria Jama supermarket ni ukuona Silmat kanini na koge koige ni ukuona macani ma Ellen Premium Tea. Well done. Muthenya wa Friday gaya tukinyaniria tugacaja mukira mwena wa Naivasha. Naivasha na matora maria marigiceirie tugakoroko utumagaretio ni Joy Millers. Raha ngano, raha Kafagara, raha Mwivoko, raha ya ng'ombe, raha ni raha haria jawa kanini distributors. Mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School utugata kwinawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor within wa Petans branch Kiabu. Bwana instructor tutaririe kothi ya driving mithomithanirie yayo. Na gututhomithagia thiini wa kothi nyingi. We have driving na tuthomithagia ngari nini itagwo class B2, B1, manual na automatic. Muheanaga driving confidence atia. Tutoa modo confidence yo tugatwa muthiini wa super highway barabara ciothe nginya cia two-way traffic kundu wacemania na ngari ukiuma hau you are competent driver. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai Kitengela. Thimone 0721328383. Right, thank you so much. Ashia twega thaa mugwanja na ndagika 20 tugithina mbere na gucanjamũka wega gukwera ati Kafagara kana Joy Millers ni maraguthira mutu na mutu ucio kwina wa ngano tuchapo gakiria kwina mutu wa ngima oretwo Kafagara. Kafagara kila siku Kafagara Mainori Muru tondu nienda gutugurira muno kanyama haria Ngara Stero. Yes. Ngima haria of course ni Kafagara. Yes. Wenda mutu tari na goro muno na ni urenda kuria gakimasha ni ukuria gakima ka mutu wa Mwivoko. Animal feeds cia ngoko cia ng'ombe ukaigira thiini wa dukata ya Prishama kuria gwa Gathara Kiambu. Yes. Ugetirio cia animal feeds ukauga dereda Kafagara ka ng'ombe Prishama. Koguo waigira duka-ini yothe hakuhe nawe ugakorwo ukigura mitu iyo ona animal feeds. Friday we have a date na ni Friday ino Naivasha tutakuweko pale na nitugakorwo na mundu gwetwa Samido Karaiko Master Mwehaki na nitugakorwo na Baby T, T Master, DJ Dibul, Stacy Digital, Stacy wa Digital. Yes. And of course nitugagikorwo twina mundu gwetwa Bishop Ben Kengei pia yeye ata pilitia pale. Gutira na kaurumani. Ndona goko no watho kubira no wagurire handu ngita haku. Roido de na cioi. No ru gwakugura katare ku the problem. Reke ngwire. Gwina kambuni etagwo Fahari Homes. Mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project kilomita 1 thukuma shopping center. Reke ngwire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime. Wina deposit ya 200,000 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka. Na to uguo cash ni 599. Na mena project ingi njega eretwo Fahari Ridge Kithioko. Eno eda eka 22 kumama 2000 na wena ngirigana ria 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 iso igure hagio kahora kahora. Araneria na Fahari Homes omothi 0704 000 111 0704 000 Rithini ni ihinda twaiguira wira wa aria marikitie kwihotanira. Uyu ni wira wa aria marikitie kwamukira data bundles na cashback coupons na stahili. Naitwa Raquel kutoka Kisumu. Stahili imeniokolea na coupons manze. Every time naenda kushop kwa super mimi usaidika sana. Junapatanga cashback. Sana sana niko na mtui na mimi ununua diapers, Colgate, maziwa kwa supermarket na napata cashback. Ni weiguira. Download stahili app kuma Google Play Store. Wekira promo code Kameme TV.
ucokie ciuria nini uscan receipt ya ETR riria weka shopping na wambiririe kwamukira iheo zawadika pap na stahili. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Right, thank you so much to the Tewega na twina muthikavu ito muthikavu munene His Grace Archbishop Dagitari are haha na nitugucokereria just now. Naru no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana uchere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. All right, His Grace Archbishop elect Daktari mwenyewe nitwacokereria twikuria curveballs no he mundu na njira uragubangira uru na ndinginyitanira nake ni aranjira no anjikie kindu etagwo Muigai wa Njoroge kuhura haha ndakishukia thimu na wona ndauma uguo akanjira ngatia ni ukwenda umuhorerie kameme horia microphone mwena wake to ni ndiraigua ari mwene aratuhenia na ciako ni ndaigua henania muno no coke mwire andu ni maranegena ndararia nigetha nirire hore mimero ina we tutinginyitanira nake Muigai ri ndwe nie ndienda kwaria horo wake ni mangi maundu maingi make niwe unjiraga ni ndiaragia tondu no amenya Muigai ni andu aria Ngai haririirie rucio rwa runene tondu mundu tocio ndagakua agiage andu ithu ni tukehera thino na njira ya gukua mwiri ukometa ugo toiga beti no Muigai ndagikinya hau tondu ni kunyiha anyihaga tariu akorwo mune trustia aiganago riu January akoiga no 2030 aigano aigana stesi aigana tresi niko disovwa kadiso kwenda akoiga no ena miaka 70 ena miaka 70 akoiga no 80 aho hare akathira tatafuni Muigai athie ko tondu gutire gukua ndangechama gekucho ni guthira tu kahora okomo moko ne nyihite ina ni ndani ya weigana ina na tumesha ina riri arari caina ndakimwona hau mocarino ndikumemenya kugeithia ano mienda gwikari ai no wanyiho ni Muigai ndamenyo chiti murathimire gukua ndangiona gikuo na maitho ena miaka 90 akoriga na ngira akoriga soft dish nduma gacoka marigwa thire ku na ore mai korona kiria muico ni wakiandika statement athirate auma haha kwaragia na thimu ri tigane gakoromia ndoke akamenya goko kau ni koma koromia kuritwa na mundu Ngai ateithĩtie we na riu arauga mu uhorerie imagine te ngohorerie kameme ate wanire ure mimero ndikauge horo enda ndikaubure horo wake no ni mundu mwega we riu ri hena andu me haha na ngani makenete muno hena mundu tagwo Claire no kole wito meble kwina mutumia tagwo Liz from Germany thank you Dr. Ken UK mundu tagwo Dr. Apollo Oklahoma
Kahama na ni student wako na mwalimu wako at the same time. Yes. We do a lot of research with him. Yeah. Pia Dr. Philip Naivasha ni umwe ucio no wakwanyu. Arauga ati hau hakongoro tari tugwitagwo snoring na githungu. Ni snoring. Riu na ndamuria course ngocire ngira thieta. Tondu nake ni igireire gwithijaga every na brutic. Ona Mrs. Archbishop Mitambo-ini. Senator Mitambo-ini no ndigwiciria we andika ndumiriri njega ina Ngai let me check. No amaragwa ngitamburuke goko kwa kuri hinya ngimuruta maragwa no arakiuga no araigua haria Topaz no aigua ritwa riake rikihetuka na ranjira ati ngwire atiriri ati na kenenda gutiga gutuika handi wa kana thiguku ati wire ruto mathie utereba kuu nigetha gakora smart waka oragie ni kwi ngari ngothithie ngari ciothe ni ciainuka kwanja kihinga Christmas ni kuri ciothe ni ciarehona muci mwana no mori na osisi ro chiroro egathimu-ini hala kotona gatumia riu tawe uria mwikaga mutu ra imagine de muthuri waku ucoke uthi guthirwo ngari ona nduma kwari na ria magutha acha taticukaga babe akini megonga wa gari kama ni mtu men scratch na drauma uko happy naona hapa karibu Modhaiga just come umeongea na watu matiraria ndiraria nao ndamera uke babe mani magari gigazi no maguta uri mutu my car is scratched ndageshuka ndagimona matiko gari sikaraga hau rena mwene muthari kinya aigwa tora thimu niro au makajaga thiruka kuga oh my god oh shit this is serious let me call babe genaga muno ni seneta tondu nie ndajitaga asa we ni hothie ngithie ngari icio ciari cia guthana ri menyere mekwirana ni ndiro mabangane ngithie ni ayaya na ngothi hau nyenje kuhurwo mbica igitire ndaga amatikuga ni kugutha makuga ndiuma maguta ni jeregete guthi handu kugeria guteithura na andu barai mundu na gakari kanini no ngiwe na rori mahutania ndarora uguo ngiuma ngiona ni makuruhane thina muno tondu aya merori-ini maumire na cuma na kio we gakari kanini ri mena mutumia na kana kanini na kimundu kira kiumire hau kiri kinene ni na ndathia guteithura ngikora mundu ra ndathi kurora uria igana ni ta Joeli maita matatu ngiruga mahu ngimura ni kieribo na ni mundu murakaru ngimura please my brother we are all Kenyans we are all brothers tukagwikara gwika uguo akija Why you raising your voice against me? Why are you? Gemura ti kore his voice ni wira ria ndutaga. Nigo wandutire kugamba. Ngiuga uru na ngiuga wega. Njaragia ugu. Ona rio mukenu. Akijo. Where you? Kamana njitaga Bishop JJ. Niwe mujia. Gemura Gemura turuga me thutha wa rori. Gemura ru we ni urona uria ni mundurume. Nena mutumia na mwana. Urenda kumintimidate mbere ya murume niki. Ya mukaniki. Twiki uguo mubangane nake. Riria mukurwa. Tumukure. Nigetha ndakanoke na mukana mwana nawe ndukanoke na cuma nitugoka ithuĩ nakorwo ti ũguo coka harĩa ũthiĩ akĩngĩra ũcio ngari ĩno ndĩrĩ ũndũ gwĩkĩtwo mũnene ũcio ndĩ no ũkorwo mũtumia waku ngari ĩno agũcanji ũru na nakwĩra ndĩmũhũre kĩgũthe ngari kĩragũkua atĩa ona kĩrĩa gĩa kũingĩra ndĩndĩ ũkũhũrithia ndĩũraga mũndũ ũcio ũrage nini no ndũĩ nĩ maũrĩa wĩraga mũtumia atĩ arehe thĩna mũnyũmba kamwendaria nĩ ũragaga tondũ mũra ngĩngwĩre niĩ ona acio au maragambia niĩ no ndĩmorage ona ti ũguo bakauga no ndĩmekara ndekire karioko ũkamũria ndahũrire mũndũ ngundi ũguo twathire nake Kenyatta nĩgetha atemwo ndutu wĩ guoko gwĩ thĩiniĩ ndindaga wanani mũtumia ũcio ũcoke kuona ũtindĩkĩte nĩ kĩndũ mrandadi mũhũre ngundi mũingĩrie ngundi kona mũthuri ndarauma ĩrĩa waingĩtie amwe mau athia kiuga ona ngai nĩ wahoreria mũthuri wakwa nĩ mũru mũno tiga nĩ bicabu nĩ maũndũ marĩa nyonagia bũrũri ũyũ nĩ nyamarĩte mũno
Aya. Rĩu rĩ. Yes. Thĩinĩ wa curveballs Na rĩ. Dr. Kamau Aranet nĩ akũgeithia. Nĩ ahũrĩtwo mateke mũno nĩ ng'ombe. Onake no curveballs. Mũthuri ũcio ng'ombe ona Ngai ũtũragia mũthuri ũcio. Ndagĩtarĩ wa ng'ombe. To gũkorwo atarĩ ho. Aca. Ndũĩ thĩna nĩ kũgũthwo kĩgokora. Na kĩgokora kĩruo mũno. Ũngĩũria mũndũ me wothe kĩgokora. Na rĩu ng'ombe nĩho ithimaga. No kĩgokora-inĩ hakuhĩ une. Kĩu ti gĩkĩ gĩa guoko. Handũ horu. He mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Nancy. Wewe Rosemary Wambui sio pastor, huyu ni archbishop lakini hujapotea sana. Ndorete. Nancy wa kule Luton, UK ni akũgeithia mũno. Nancy. Na harĩa andũ angĩ ngwenda. Nageithie the Jumas. But I have too many names here, titles here. Maũndũ marĩa ndĩretwo nĩ andũ na makauga na maramicĩte. Maragwĩta atĩa? Bata mauge archbishop. Atĩ nĩ ndĩhithĩte. Makanjĩta Kaimbaga wanu. Zebu wanu. Na harĩ mũndũ mũnjaru ũrokĩte gwakwa nĩ makanika nĩ tondũ mahete gĩtĩo rĩ aroka ranjĩra Joey ndĩramũra we unaniambia nini maũndũ marĩa mũndũ atoĩ nĩ agĩrĩire kũmenya ta menya ranjĩra Joey ti kũrumana it means buffalo is a buffalo buffalo rĩu ndĩrarigwo rĩu nginya ndĩramũra kĩnjĩre rĩngĩ Joey wĩtĩke Joey na no wahete rĩtwa rĩrĩa ndakwĩrĩte Jacob rĩu rĩ nĩ ndĩrona andũ acio othe maratwandĩka thank you all of you wapa na wapa Mega Steve banana na mũndũ to Mega Steve tuma nake na nĩ andũ marangenia mũno they are saying they are missing me no makari gada kuga atĩrĩrĩ tau Dr. Ken ranjĩra atĩ nĩ kũrega ndaga gũka hau nĩguo aca rĩndũ na mera nĩ kũrega ndĩndũ nĩ Joey ũguo nĩguo ũnjambĩtie ona aya nĩguo merĩte ũyũ ati nä kå rega ndaregire gå kaga nä kå gomera atä nangä kå ruma na ngoro no iguire iga nä ndirä tinda hau ngä å rio atä nginye tene tha ithano korwo eha mathaa makwa niä na harä rä ra wokire kanitha hä ndä ya Bishop's Day ndera andå horo wa ma kä garå ra warå gama na nä ndakä rä te andå rä a wabutire wä rå raya atä ngemi-inä wä ciato å gä tå ma nginya å tuinä naenda ciato nä kwabutä ire å gä å ka å gä thiä Jeremani rä kuma Jeremani nona mathä na marä a maragåkora nä kå buta kuma Jeremani roka gå kå å roywo gå kå ndaigua nä woywo atä citimaca maragwethaga na makinya meragatonye ono mani ono agå gå buta touching the man of God rä u ona ndacoka rä u ndå korio nä må ndå ngä nyitwo rä ngä tä nä woywo rä u ngamakai tondå harä a woerwo rä ndakä å ria ngerwo nä harä ngamaka nä ho å nginyagia atä ndikoywo hau nä ho å nginyagia å kandiga ndaingä ra matuoyo ithuothe nginya matikioya kana gaitå kaba magätuoyo ithuä na tå tikärä å ru na må ona atä nä twendete bå rå ri witå no må ndå ngä rehe å ru tå tingä kä mweherera twendete Kenya må no ona we tondå nä gwä thiĩte mabå rå ri maingä rä u hakuhä nginya kå ngä rarä nä kå rä wona kå ngä gå kå nä kwega må ndå atachaga ndaåni kamba kå rä a ngima I tell you honestly niä ndingä hota nä ona ndarä mä rå biå niä ndanero nginya ndakå heo mawä ra makanitha ona magå thomithia ndanero nä andå gå kå nä ndingä hota gå kå nä kå rä gathayå gå kå nä kå rä thayå tondå kwä na andå ta aronda kä gomo theni gä thae andå marakå ikä igå rå roiskimu må ndå gå twa eribo kwanja nginya rauga ona må thä kwä ngå rwe naugaga ndå rä aga tä nä kå henania henanagia athondekwo ndå thiaga wä na mbara nyingä må no ona tini ndä na mbara tawe tiga gå gä tware kairä tu gaka karä ngå rwe ä yo kwa eribo
na gutiro urukangiona kiro muthuri mwega ucio riu ri tugicoka haria ha curve balls ni mahinda maito no manini tondu we were catching up well ni uri tutigira irathimo cia mbere we Archbishop elect ona nginya gukorwo ati Ngai na tuhotithia gukorwo ho umuthi we have laid a good foundation andu marauga ni macoka ni maikarite ni merera-ini na kuri marandika notes. Thank you. Now when we are talking of curve balls no nyende Tresina ngera muthuri uria we mwena oro thoma Gikuyu wega ethage ibuku ritagwo Isaiah chapter 5 5 verse 1 to 6 ndenda gutwara andu kaundu-ini tondu nginya so far tha ici haria tukinyite andu othe ni metikira ni kuri cables wambirie thina na kiriro na andu ahikirie mamu wanyu kana your sister ni mundu utoi no uria wongire mundu utoi tondu we nyukwa uria wetire mundu baba na ndui kana we mundu ambitwo guo na ungicirite ici ithuĩ tũtirarĩrĩte tondũ andũ arĩa tũtirarĩ na mũndũ ũkuĩte koguo no tũtiraririkanaga kana nĩ kũrĩ andũ akuo tondũ we are not touched rĩu nĩ tũhutirio mambeti witũ nĩ atũhutirie rĩu ũguo nĩguo gũthiaga atĩ kĩrĩa we gĩtahutĩtie ũtuaga gĩtirĩ kuo no rĩrĩa gĩoka gwaku nĩguo ũririkanaga nĩ kwĩna gĩkuo tondũ tuma gũtwara betirĩ kwĩna andũ angĩ aingĩ kũu mũno na ngari ciuma kũu ikĩruta ingĩgĩcoka yani Ngai etũranagia maũndũ ũguo nĩkĩo mawĩra magayanirwo kwĩ mũrigitani kwĩ mũciarithania kwĩ mũigi wa mwĩrĩ ũcio mũkuo na kwĩ mũndũ wa gũgũkua wa gũgũtwara wa gũgũcokia so what happens nĩ andũ aingĩ arĩa kĩrĩa gĩtũmaga nginya we nginya niĩ mũndũ agakinya handũ iguaga no ende gũkua gutiri mundu utari wagera hau no ngamu ona mutongu biu nino nire gitonga ndie kana ni Busia kana ni Kakamega kiraigithiete na V8 na rarugira iguru arairwo biru ya KRA arerekia imagine can you imagine wina ngari ya goro hau ni ona mangigira kindu giakwa ati KRA dikioekirie koda why would you get that why should you mo ona goro ni gwitahwo ndutahwo ona goro ni curve ball curve ball ni guka ni daru ithe nduri wira haha na rĩngĩ na tũmaũndũ wĩkaga twaku no ume haha hakiri ciaku ikwĩre tondũ warũgama ndũrĩ kameme rĩngĩ ũitue mũndũ mũru wa kũnja na ũgũrũke and it's very possible ta rĩu ĩciria andũ a mathako kwaga gwĩkĩrwo list-inĩ andũ arĩa marathiĩ gũteng'erera Kenya ũkore ng'ania na ng'ania matinathi acio matigwo angĩ nĩ kũrwara marwaraga they feel it's suicidal kũruci mũbira rĩ ngũtware kĩwanja rĩ you see these guys crying they cry like babies marĩraga arũme agima marĩraga nginya mahoreragio nĩ kũhotwo mũbira na mũbira ũyũ ũrĩ harĩa arĩa mahotana nao maraina makĩrũkaga igũrũ magicenjanagia t-shirt makĩthukaga magĩcoco champagne ũguo nĩguo life ihana no nginya in time ũgekora wĩ down kana wĩ igũrũ kavu rĩ no ikavu mũno kana hanini tugire korwo mũbira ũraingĩra rĩ ona korwo nĩ ũkũra nĩ ũkuhĩrĩrie cuma kana kona nĩakũgeretie no kũrĩ mũndũ ũteaga mũno rĩu tũke live-inĩ ũtũro wa mũndũ nĩ ũhĩngĩcanaga ũgokĩra rũcinĩ ũkera Ngai nĩ ndenda kũhika no kona kĩmũndũ kona rĩu nĩ ũguo no kuma harĩa waugĩra yes na waingĩra ĩyo nyũmba wena thĩna mũgatigithana gũkua Ngai wa matu the ball curved andũ magatũngana makoria Ngai muthoni kawanirie ati nginya matinge kuri monagia kahanirie ati kayo takirugwa ranaga the ball has curved athirite ni akurite muno kutakira we hana tutikari twanereire ri kotari nduru wona atumia na ndini ni nyonete piu nduru wona mutumia muthuri yakwa akanora piu nduru wona hana tutagianirira ati no nyonete baide na tinao akakinya hips tondu mutumia rona ni he ngomere herire irariaga nyama ciake ngomera riaga shape yake ni athoka hips kamera rĩu na mũndũ ndagũthikĩrĩria mũhunjia rĩu atĩ nenia korioka na nenia muoyo ndakariũkio acoke tekuko gwariũke ndu koja kwa andũ atongu rĩ na andũ atongu rĩ tutimenyaga kana genuinely mutumia nĩ kũrera ararĩa na rĩu niĩ nĩkĩo ndĩrerire Bishop Mwangi atĩrĩ Ngai amũteithie harĩa gũtũtwara rĩ akareka tũthikagwo hakuhĩ kanitha-inĩ nĩgetha hakaingĩra andũ anini tu icangĩ makona kũu nja marĩe tondũ niĩ ndingĩenda gũthikwo mathiko mena ũrimũ ningĩ ũroka kũrĩra nĩkĩ korwo ndũrarĩraga mbere ũkahutia ũguo na mwena na magogos mathiko ma itonga icio wĩkagwo ũguo nĩgetha ndakarute makeup the spray the karabati icio the foundation ageka ũguo atĩ nĩ kũrĩra ũguo haha
ni kaba ona mwe andu aya na gukugicagito ni kokaba mama yo baba no itonga riu ma ni kwanja tawe okay na ginya ndene ni arariro wote ndagathuki ndigenda mautu ma kwena nini ni no nyende andu mariro maraririire baba any you know morning is good. Morning is morning. Yes. And it did a degree. No andu aria tukoragwo nao ri kana maundu maria twikaga ri curve no iguka no wene mutumia akua muthuri athakara maji nginya kweja fiu nginya ni arathi Kenya uthirwa kejo na iromo ikanyihe ndimenya ni mundu ena thina iromo nene iromo ndimenya ni ki thina ni iromo ikanyihe koru hanu nginya ta ikomaneire tamatirithi akona ni agoninirie toromo ni mwega na ni athera itha wini magirite ni kubenyira wini ni ara tuire ndai muno ya muthuri uyu ginya kuri mundu kuaga ciana igakena ati mami ndari ku ringi ginya mandikagira ithe message kumura dad be okay God is okay, you are good now to go todo carving ici curve ball mifire andu mahurite ja ni mingi muno na sometimes we work too much for nothing for nothing take tuthomero hau tuhutie ngai atuhihinda ringi no tugutindika amen Isaia 5 kwambiriria 1 tareke nyinire uria mwendwa wako rwimbo rwake thikiriria thiore hau thikiriria we use it like a module tukumia ta bible tumia ta module ya psychology turenda ku apply neguo aya tuthire riu paragraph yo tareka nyinire uria mwendwa wakwa rwimbo rwake unyite ucio no rainiro mwendwa wakwa tu ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa muthabibu ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirimaini handu hanoru muno nake akiuthiururukiria mutaro igwai akiungania mahiga mothe hanoru muno na githirukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira ri ingi agigia kamuthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuihira thabibu kuu thiini waguo agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka igua tanyitirira hau tugetha tuthie baby top taigua haha mundu uraria ri araria horo wa mwendwa wake na akagwa ni abahatikire arenda kukuinira atekiga mugunda munene muno na we munoru muno wikirimaini agikira mutaro akeiriga na akihanda mite ya ndibei mugunda ucio no iguru hana aya tauga hau ha guthi na beka ugatiriri waciarire thabibu cia githaka mwari wa gatatu wikituguo wothe at the end of the day ball carved ball carved mugunda munoru wi handu hau mwenjere nginya mutaro wa mai no wa handu indo cia goro no mugunda ucio kindu aciari it's unfortunate atithio ni tukaga muoyo after all this ni uru atithio tugakura naruo ni ndingienda gukura uguo ni no nyende tu ngai atuteithie nginya thikiriria itu ati ngai ndakareke ati efforts ciaku ciothe your age ekuhiriria ya gukura you get to pain huru cheers pain besa ciaku ciothe ithirire mirimu ni twarega ucoke hotherwo mathiko ucoke kuru gitio gia horero thibitari ngai arotuteithia mwiri urugamio ku thikwo kutionda ni ciukire mutahwo imagine na ni uri ugwikite wega pio wa kiruba mwega muno kaire tugaito kanyandarwa efforts ici ciothe ati gucoka gutuike mundu muna no ketu aguthukie you know you are lost gweria ya kiambiriria-ini it's about others uguo wikagira others na uguo ni others na twarikana nginya guku tigwitu kwa others na ithu turarutira wira others na tuthikiririo ni others kuguo ri others riria wehera ri ni marusi kiri oramekagira na ndakurire hindu ageti kiongo kiu giaku uguo kiri mu kiongo giaku kigunaga micii mingi muno aria makura magajwiri aria magwikiraga ki aria makuha magwikira makugemagia ndwara icio ciaku ndirona ni thaka ni ndarora ona muthuri uria kanua gake uria kenjereirwo wega kinyuthi utite wira ucio derisho no ire yago ko etiguo kamushara karionaga guku ni kariego gwake na kwene you see tondu arume ni hinya muno korona gwaku kurario kindu giaku imwe no kugurira thuri ari kari akunya mange joy na nikiona andu ange mari okuo ona koda na kibetie na bura no arikia kindu ho o hau na ndukumenya ni githire gutire kindu atigia tuhu arume ndi baiguagira thamane maruta
maturaga harambe cio tuko ni wagenia giti harambe cio tuko no chief guest yes ino kiumogo mama ore uma gwake koyo ne Hilux yo gakoyo ne Serika yo gakoyo ne Datsun ni wikatia you are other people whichever the way ni mabironga hariwe ni riu njarageria ndu haha makiri mandu ni maraigua aria makuite ngoro aria migunda yao mahariirie muno no igakorwo ndiri kindu yumaga sheputha kamuno ya mutumia ikahururwo ni murimu rita rimwe akagia ndacikiumaga gutire mwana okaruka mandeyo akageria efforts ciothe akanyua ndawa ciothe but nothing is changing. Kero 98% infertile. Imagine ugathi kwago ndunateithika wathi kanitha hihi gaide kwende tuhonere ku but let me tell you when the ball curves haha ni tukaria muno hindi yo engi at the ball when it comes no nginya wajia kweciria how do I live, where do I live, with who I will live, and how I will bounce back. Wow, bouncing back. Yes, right now nie ndegoko kameme na ndirakoretwo ihinda rigana ona tondu kuma mweri wa wena na mamugwanja wena na wakenda meri tatu guo we ndaigatwo na unceremonious cup balls something unexpected could happen na nona ni okaharia ngithi kokiheo nomination ya kuorotwo na guthogwo ya gutuika bishop ari hau hari athuri ete gukurora fiu mundu mwega muno na ke nona taru nona mundu ucio mwone na ke ria gikiro Germany na ndu gwetire murathi na Ivasha na mamo gwate hau na ngita yake ni kuri thigari na Ivasha no kwira uciye hau ni murata wakwa mundu ucio kana ikwa kinya oyo o ahurio ambe ahingirwo handu netherwo andu manginyita bururi na we korora choketa na ugorio memburi no kahinguriro nenda mai mama baraka no kahinguriro hake mai baraka no ni ukahinguriro muigaine njera riu twimetheme muno ni hindi ukuhinga mirango kuhinga yes Monica uria wa Kenyatta ni we Monica uria wa UK ajira ati tikigenyo kiona kenio rikite guka kahingiririo ndahinguririo na ni raitake korwo na ndama ni ahingiririo kwanza murito ndama wa mobile ni raitake kana murito riu tu ko ndamenyete ni ngahingurire ko ngia hihi na mwana ndama ni ageire mwana na nikio tarathina kana ka billboard-ini uthie kwa ndama we muhuru mbica anake agwe kuma magego ni tucoke tuthi nawe na kana kau billboard twekero ya Thika Road ndama ni mundu mwega we ndakihingirio ndama such a good friend of mine riu ri kavsiri ici ciokari icokaga gwicokera taru no njira taru mutumia tucio murata itu tini ageire mwana that's a blessing no gutiri kiguithagia mutumia ruo ta gukua mieri kenda gacoke gakue ati kauma na wero ndagitari sorry ta imagine ukiuma thibitari na iria ri mwiri na mwana ndari nguo iria uragurite cia twana cia coka mutumia ucio ni athiaga agatubunyeka gicunguruma kamirongo kenda na inyanya decimal 01 na ona ithuothe uguo turaria na aria turariria ni andu matubunyikite muno people are crying some are hungry some have no money wagura ngari wakena muno wathigicagi kuonia mamu wanyu ugicoka yanoka yanthira calves ugikohiki munene muno muthenya uria mwathi honeymoon mukahikisha no ku ugakora maundu ugikihikia mundu na roya tin virgin mwikuruka mwamba thondu ihaririirie na thubana cia kuciothe wina nginya mai mahehu tondu kuri ndungi ukohiu ugetha nginya fani wina mai mandimu aikara ukehura uguo na ugetha nginya asha twirore ukuruta in case ate ubarao virgin ini no kihariria vyo nginya ugetha asha ati ungikoma kunyitirire hinya ungiuka ugicoka gukoreke kwire mwathani witu ni maundu mana mamatuma nyende kuragwo tondu ni kira ndu mendaga njuge tikio ni njara you know I talk things any controversy yagake I will always be myself. I'll defend the information I have. I'll defend the knowledge that I have.
maundu mau matiaragio kanitha matiaragio goko ti kanitha maundu moru but we have to talk ni ndihagirwo kwaria na ningire kindu dina kio getha ndindaruta na moko wona ndarutira mahiga na wa miako ndo ndaithirie na wa barabara waku wothe ne kanua ni ndiara kandu ni kanua tu kogu kugata ati gadauga ri ndugitike guthikiriria tu ugithikiriria ndwa ingira na hau YouTube nitugo gwitara icio ingi mohoro magithomo vagini no mwakinya nayo haha na wewe kinya wina kaveni uguo ugicoka kurora mwathani nginya thuvana ciaku ni ukurutite nyundo tho tondu we mirango gutua nginya wina wiru ndaira gucimate kuri gundu kuri huro nginya higa wina nginya higa na naeni te mirango ngino ituru na higa no na GSU ri tu mirango kwa mundu cinyitanaga igire icokaga na thirikari gana na thua GSU yamini andu areke na GSU maingirago te majiro harire kinyo gika mazoezi te rucio kinyo gikuru kaugira kaurira mamwanyu mam ndathire na mai madimo ina mage mahehu akora indo icio ciothe no ucokire ona cio takota mundu mugo muthire mirango na ona ta mirango umenyagira hau ni wakwiraga te kaundu nda ukwira babe I have 2 boys. Ate ni gino anyitira ura pastor itugire but ni ngona twana twiri tukona my sister tondu mama jerire ate ukamuria mama no ajerie ate ndigathukome muno itari mundu ndirathukumira niyo ndiye nabata kugia mwana mami no ajerire mundu arutaga wira atari mwana riu ni 2 na kamuga start 5 riu babe ni matone ngwendete biu na turathimirwo riu we wikarita ororia boys for real ukauga lile kana gaga ni taire tu thiko cimaga lili thiko hingira Gen Z lili ukamuroga kwira ate kasitari ukamuria ate enago ukaroga mariki ukarora vo ni gwikire nguo cia mahenya no kirete nguo cia sport karibu atirire era igaya nae ukoria kai wona kakinya rori ro mutharaba ukera wathani kai no hiki watindo muthenya amwe mopa no yudo isho seta go cab balls the ball has capped grumo saba tikwega we kinya ko mahatha indo icio hocio akamba wathira urani di cancelling ucoke thikwe Bishop Mwangi Sakaya Wanjiro akuhere Wednesday cio theri Bishop akoragwo headquarter ka West kumatha igire nginya thaa mugwanja Friday akoragwo kamutei riu no ukuruke hara Wednesday kanitha-ini gwitu ukore Bishop kana uke Sunday but mundu tucio aumaga mukuo ngoro ugoka divorce gutigana ni kwambiriria ati ndagikio another way, another delivery that deviates from the right direction. Yeah. The ball is out. The ball is out. The ball is out. Yeah. Time is lost. Yes. Dignity is gone. Yeah. What is this? Ego is zero. Ukihota tia wiki hiki umuthi uhike December ate muthuri ni akua. Mutumia ucio ni agacoka ringi. Shama uima. Iyo ni ndirego ati tukari uhoro wa the comeback. How? After the calves. Nyitera how calves. Tukwambe tuthumwire reke twambe tundiru na tofana ici tugukuite mabatha. Kana we na ici. Yona kana ici. Yona kana ici ingi. Hurira thimu. Niramenya uraria nao. KC Bankers. Eni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited najokite gukurehera insurance cia ngari githomo nyumba na insurance ingi nyingi ndukage na stress cia insurance hura thimo 081087000 kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rugukuhireirie KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetukie ni insurance we are almost climaxing todo twina ndagika ithano na no turi korwo tukiheo horo wa kindu gigwitwo kirathimo kia muthenya wa umuthi ati namba ya kuria kwa Avenues. Yes, namba ya Avenues na ihenya namba ya Avenues nigetha ukorwo kiamukira ngombo cia gukuria biashara yo yaku. Yeah, the climax. Yes, namba ni 0795 021 243 0795 021 243 na ni namba yao ya WhatsApp umandikire nigetha magutaririe makiria ciigie ngombo cia agribusiness. Sonia Jogona ni biru imwigire ithatu tuthi tuthiite. Ino ni campaign kuma Petans Driving School kuria wa register utwe na uchumi package turagutugana
15% discount harĩ combination ya driving na computer. Instructors aitũ mena ũjuthi wa mĩaka mĩingĩ magakũbundithia ũgatuĩka a competent driver wĩna itĩo barabara. Oho tũrĩ na ladies package kũrĩa akina dada marabundithio no bacĩrĩri mũnene mategũkũmwo makagĩa na confidence barabara. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Thimũ nĩ 0721328383. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 56. mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right, twina ndagĩka ithatũ cia gũthiĩ tũthiĩte ta ndege na nĩ ndĩrona kũrĩa comment section andũ marauga you are full of energy our Archbishop. Thank you. Ugacoka ugakorwo he kĩũndũ ndiũĩ kana nĩ tũtuturo ũrarĩa ũgacũgũka he kĩũndũ tũkũgũra ngui rĩu. You know, you need security. Ndio makirashi. Makirashi ni makurehe thina tondu he kiundu waita guoya na njira a very high rate that is wanting. We are nigito tirenda go nini. Not too much, but you're looking very good and full of energy. Yes. This is the home stretch. Kule kihare hagegere. The home stretch. The home stretch. Tupige home stretch. Grace wa Rogamire. Yes. Sister Mheshimiwa Sabina Roko Dallas. Aljira we had missed you. Yes. Agacoka kauga pole sana. Kuri ithuĩ ndagũtigwo na nĩ Bettina Atash. Yes. Makaheo pole muno. Irene ni pastor ito online. Yes. Ati maundu maria mothe eragwo akani defend ni maingĩ muno ati no riu ni athia karemwo ti tondu ndingi defend ati the more did defend the more you're getting there ni riu tondu tori horo wa virgin riu ati ndathi mwena muru pastor ito Irene na koro UK umothe amenye ni therapy pastor agenagia umothe priesthood is a good girl mteule nake akauga no tuthikiririe muno maina wari muru uyu ena mburi ciakwa anjira uhoro waku muthikabu munene geithia muthuri tell her to respond my cause ati ndora thimu ena bolicho ithano na cia murigo arehe na cia murigo ya murigo ni imwe maura KRA ni ithano maheire mareri icio ni 10 ikomire cikurirwo haria hau hata hinguragwo muigai imwe wemwe Bishop Mwangi Zakayo igiri icio ingi ni hore na rika ohibite ni uguo na gwetha thuri ni tweterera riu ri nigetha ndikiririe undu uyu ri home stretch ngurikia na kuga atiriri tondu ni hanene tuguthie andu aria othe matihitio ni stretch home stretch nini ndiroragĩra muno muthako na ni ngucira ni winde wa muthako na hana Mheshimiwa Raila atuiranagia na mubira nini ndoraga muno na ni ndirarorire iritu itu aria maratengera thutha uyu ndirakena muno kuma hera ni obiri hera kairitu kareto keep you going faith faith ginya slogan yako yandikitwo by faith kahotana keragwo by faith ati na kauga kahot faith ati ahotana ntondo wa faith now ndionire ginya thungu makimwandikira maratathi moete iguru mamage by faith makimuna faith go mwiritu ucio ri kiria kiratuma tuke muhotanire wa iguru muno ri ni home stretch pio hau tuturite tuhote tu ni Ethiopians ha horwo ngengere nigetha comoke hau muri tucio arathita ngari akahingoka tatu makauga ini uria akahingokete ni kahingo na nigakuhi agacoka kaigana muigai githite ona kakauga tigakuonako kawete tigata ithua araihu no turithia ihinda rira yule toka kuhego na kakaumira pio now iyo nitagwo home stretch na hau ni hothi no koragwo tho yaku ire yuma thutha waku ngikorwo gutaimite iga save glucose iga save energy glycogen ugacomoka uguo yani ngegerega bakari agakuhituka tari ona titaguma ku tamuratho haha ri ni ho mundu ahotagirwo atumia aya marahika aya maraciara aria marathomithia ciana aria mararuithia aria marahikithia aria mararacirio mundu raiga wira biashara mundu rahika mundu renda ku invest mundu retha wira understand when you get there the ideal should be
home stretch. Yes. How you finish. Yeah. Na ni hau hoyagira Ngai. Na nginya hau morokire kuhewera mweru na appointment ya mo bishop itona. Newe yagana kiama kia wa murani even to appoint me to do that. Yes. I have done the best there before. Yes. Ona we mwene ugigoka nginya ujete toke njorua yako thi warugamire kanitha-ini gwitu kiuga ati ihoya rero warugametie tene kogia kana ati na kana ukani host na ni wewe uyu kana duonire no ni no wanyu no kigucia kwaje ndimuri kuine muno gucakaya ni mami no kindeithia muno ku float na maundu maingi makihituka and I am myself. I am good to go. I am going good. Yes. I'm good Glory be to the God. best shot. Amen. I will do it. Yes. I'll do it. Yes. And home stretch hau no mundu ahotagirwo gutire kindu kiruta kurikia uru kurikia wega hare hathutha kurikia wega no korona andu mangirikia wega nawe amen riu hau we uri umwe wao timu ino itu haha Kameme fraternity na aria matuthikiririe macambiki maku maya uneaga na ngakena muno ati haha hakugia mugunda ati nduri kindu waumire na finally tiga tugoka hindu ingi tukarikia hau ati mugunda ucio aurigurire agitigwo kanyangwo ni andu niho tukoerera ati kuma haria watigirwo ukikanyangwo ni andu kinyangwo ni andu iguru wendo wakuire muthuri wa guteire mutumia worire ciana cia kurukie mwana wakuire mwana wakuire niki kingituma te no aimirwo visa no ageirwo marwa no agirirwo thiku ndwathire degree anga no wagoire ni ndendete guthoma nduika wakiri I didn't do it. My mom was not able to do so githomo giakwa ndeyethera guku turi ona inyui. Imagine Ngai ni aratumire gwakwa gwika wakiri etiguo what I wanted I got it kugwa wagirire kwaga gukua we do the home stretch nigetha ndukahitũkwo nĩ tũmũ Ethiopia tũu twĩ thutha waku tũmĩ Ethiopia tũu twa mĩrimũ twa kĩeha twa gũthũka ngoro twa depression twa rume twa suicide kuigwithania tondu wa kaundu kagwa akwa ni kuhara rekio hare and there's a time to wake up na ni tukari horo the strength and the source of the strength to bounce back and myself I'm happy for you. I'm happy for all of you at twari horo Isaiah chapter 5 verse number 1 to 6 ni tukarikia wothe at mundu ucio mugunda wake ndarutire onake maybe tha ici twina farmers tire me wendo-ini me biacara-ini me wira-ini me profession-ini no ndu ucio ndumuguthaga ni mwarimu wa miaka 30 na ndari kindu ni munjecio miaka 10 ndari kindu o Ngai wako na ndari kinya handu agekenererwo taru Beti ni akoma agikorwo ndarakenetio ni handu ri will he recover ri no ni were twemu tutakomete ri look back where message came where the ball curved nigetha hangikorwo mubiro ndonathira thari bounce back no ikirio mubiro ungi tondu ikagio kumwo na njoga coka nigakorwo ni giving uingerie goru na penalty ni ona goru icio rimwe kona everybody mationaga rigi mubira wiguru fiu mundu akikaga guoko tubuku ina ndekuona guoko na hebo icikaga uguo handu mubira uingirio kwa wakanyita ndo ni atuka penalty penalty yago goru akanyita Ngai na thigithigi atuka penalty no yanyitwo so what do we do life is here who do tukue tuthame tubuke tuyurage tugwika atia we must live and bounce back. Wow. In Jesus' name. Amen. Thank you very much for listening to me and for watching us. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme.